Na riboti ĩyo ya Mwangi nĩyo tũgũtiga mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ no na ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda-inĩ gaka ndwarora mwena ũrĩa ũngĩ na nĩguo ndĩrenda gũgũtwara, tondũ twarĩkia tabarĩra itũ niĩ tuonane nawe mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra Inooro rũcinĩ, no ithaa rĩrĩ ngũgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũrona andũ arĩa meharĩrĩirie nĩ matongoretio nĩ Michael Njenga na athuri acio. Mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Mwangi nĩ mũthuri wa kĩama ũndũ ũmwe na Wacira wa Kĩboi, makĩarĩria ũhoro wa thutha wa irua na nĩ thutha wa kahinda gatarĩ coho. Kuona muthuri ucio wagwetwo hau gwitwo Kamau wa Kĩrigi, amũgeithie mũno, amwĩre rĩrĩa ũkuona thia ciathira kara. Asante sana, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Njagwo Njega wa Mbũi, na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, no cio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukĩiga hingo ciothe. Karibuni sana, tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine ma. He. Tũikara. Kĩng'ũki gĩgatũma Tuona no twaikara nginya andũ matherũka. Kĩng'ũki nĩ kĩarehire thĩna. No rĩu rĩ, ona ti atĩ nĩkĩo kĩa mbere, no kwarĩ ingĩ. Andũ magĩikaraga ũrĩa maũndũ mahana, tondũ no nginya tũgĩtĩe watho wa bũrũri na tũgĩtĩe ona watho wa Ngai, tondũ nĩ kũũru, Njenga. He mũthuri ũraheire ũhoro, aranjĩra gĩkĩ ona ti kĩũru, arahe kĩrĩra mũno mũno. Mũthuri we mũniarangu aranjĩra makĩrĩ kuo hingo ya kũharwo gatema, na hingo ĩyo nĩ harĩ horu na nĩho marĩcoka moke ona mahikie atumia aingĩ, anyita. Nĩguo. Harĩa mariuga mũndũ wa mũka ũmwe nĩkĩ? Nĩ rĩguaga gatema. Wanyita. Ĩmaugire nĩ rĩguaga gatema tondũ aharagwo agakua, mũthuri agatigwo. Mũthuri agatigwo. Agatigwo wiki. Rĩu makiuga reke tũhike ingĩ oro rĩmwe. Akauga rĩu rĩ, kĩreke nĩkĩhike ingĩ, ũyũ akua rĩ, ciana nĩ igwĩka atĩa? Ndiĩ gũtuĩka mũiru wa mũka. Ĩni. Karibu sana. Atĩ no harĩa ũrĩtemerwo. Geithia eroreri, karibu sana. Nĩguo mwĩroreri, ndakũgeithia ngeithi cia thayũ, njuge thayũ, thayũ wa Ngai. Niĩ njĩtagwo Wacira wa Kĩboi na ndĩkĩrĩ mũgathingia wa mbarĩ ya cai, mũthuri wa rika rĩa Maina, mũthuri wa kĩama, mwendi rũrĩrĩ na mwenjeri kĩrĩra kĩa ũndũire. Tũnĩnyĩrĩte tũgatũra kanini getagwo Mũkarara, kũndũ kũu nyumĩte na ngoka Nairobi, na rĩu kũu nĩ ndĩramenya no kwega tondũ nĩ ndĩramenya no makũhũrĩra na no marathikĩrĩria. Gũkũ nakuo tũkĩte tũgagĩtinda tũgĩkĩrangĩra rũrĩrĩ. Ĩĩ, rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa marua, kũrĩ athuri aingĩ mũno merutanĩirie ũhoro wa marua na nĩ makũndũmĩte ngeithi nyingĩ, ta irua rĩngĩ ngoretwo tũrũgamĩrĩire na athuri angĩ hararĩ gwĩtwo Karũgũrũ. Karũgũrũ harĩa wahĩtũka Kamakis, athuri me hau a JJ Gĩceha wa Kaira na niĩ ndĩ oho, ndĩ Wacira wa Kĩboi. Nĩ tũkoretwo tũnyitĩrĩire ciara icio mũno na rĩu nĩ tũrakĩmenya no igakiuma rũciũ. Koguo athuri acio nao ngamacokeria ngatho nĩ kwĩrutĩra, tondũ ũyũ nĩ wĩra wa kwĩrutĩra, ona ti wĩra wa kũrĩhwo nĩ mũndũ, nĩ wĩra wa kũrũnga ihĩĩ citũ tũgĩtindanĩtie nao, na othe nĩ matũmĩte ngeithi gũkũ makauga mũgeithĩke mũno na no magũthiĩ na mbere na kũrangĩra rũrĩrĩ. Asante, thayũ, thayũ. Thayũ. Na tũkamageithia mũno onao na tũgacokia ngatho atĩ hingo ciothe nĩ mugaga nĩ Inooro, tũgacokia ngatho mũno mũno, nĩ mũno. Tugaga nĩ Inooro. Ĩĩ, karibu sana. Thank you ma. Nĩ ngatho. Erorire na nĩ ngũmũgeithia. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi, ndĩkĩrĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria. Mũithĩra andũ nowe Mũngeci, ciana cia Waithĩra, na nowe wetagwo Wangeci. Niĩ haha marika merĩ ma wathari ndĩkĩrĩ wa Maina, nĩ ithuĩ twetereire ituĩka, twetereire mũthĩgi nĩgetha tũcane njano njerũ, nĩgetha kĩrĩra gĩkĩ gĩthiĩ gĩtirũkĩtie na matukũ. Na kĩhumo gwitũ kũrĩa ndĩra citũ irĩ na maithe makwa kũrĩa marĩ nĩ Mũrang'a Rwathia, no ngagĩcoka ngaciarĩrwo itũra rĩtagwo Marũrũi. Marũrũi ĩriganĩtie na Thome, kũu nĩkuo njiarĩirwo nĩ mũtumia wĩtagwo nyina ya Mĩrĩ kana Wanjirũ maitũ, na tũgagĩkũrĩra hau, ngacoka ngaikara harĩa mwena wa Kasarani. Hena andũ atatũ ma andũ mangeithi njega, nĩ ngũcigeithania haha. Ũmwe etagwo Kĩambũthĩ, nĩ okaga kũrĩa Gĩkũyũ Academy mũno. Kĩambũthĩ kwao nĩkũ? Kĩambũthĩ ndiũĩ kana nĩ Gĩthũngũri. Anjĩra ngeithĩria Njenga mũno. Nĩ Kĩambũthĩ nyingĩ nĩ cia gwitũ na kũrĩa Kĩbĩcĩkũ. Nĩ tũkwaria thutha wa kamera tũmenye kana nĩ wanyu. Angĩ nĩ mũirĩtu witũ wĩtagwo Wangarĩ wa Thuku, nĩ akwendete mũno na nĩ endete kĩmũrĩ mũno. Ena twana twake tũtatũ, Hope, Angel, na kangĩ itararirikana rĩtwa Na wega. tũgũkaririkana. Ĩĩ, na rĩu andũ he kũndũ tũrahe mathiko na gũkũ Nyĩrĩ, nĩ wega kũgweta ũguo, na mahe mathiko ma mwanake mũnini mũno ũretagwo William, na nĩ twarĩ na he mũini wĩtagwo Man Fake Kibe, na ainaga kĩrabu gĩtagwo Chariot harĩa Bypass. Nĩ wega njokerie andũ acio ngatho, nĩ monanirie wendo mũnene mũno. Meĩtaga Team Man Fake, matongoretio nĩ Catherine Wairimũ na arĩa angĩ othe itangĩhota kũgweta. Nĩ manyitĩrĩire wega mũno na makĩonania wendo mũnene, na nĩtwakenire. Asante. Asante sana. Asante sana. Na mwagĩrĩire mũno nĩ mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Paul Kibicho. Twaciamũkĩra na moko merĩ. Ndagĩtarĩ Paul Twaciamũkĩra. Kibicho nĩwe mũndũ ũrĩa njũĩ wa hakiri, mũtungatĩri, mũhũri biacara. Digiri iria ciĩna mũthuri ũcio nĩ nyingĩ gũkĩra thermometer. Nĩguo. Asante sana Dr. Paul Kevisho. Dr. Paul Kevisho nĩwe wanyonirie ũhoro wa gũcokanĩrĩria indo. Nĩguo. Ndĩ kamwana kaĩ gaceke mũno, kĩnjĩra ũũ nĩguo gũthiaga, ndũkarĩe mbegũ, ndũkarĩage indo ciothe ũkeninũkia. Nĩwe wandutire maũndũ macio. Asante sana. Tũkĩingĩra thĩiniĩ ũndũ ũgwĩtwo irua, nĩwatwĩra mwĩna nĩ mũragĩthiĩ na mbere na mĩtaratara ĩno na mĩbango ĩno. Na twĩre rĩu mũkinyĩtie ha, rĩu nĩ makĩruire nĩ anake, anake aya marĩtuĩka ciumĩri rĩ, na process ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Nĩ wega ndauga tũrĩ na irua kũrĩa gũgwĩtwo Karũgũrũ, o harĩa mbere ya Kamaki School, nĩkuo tũtindĩte thikũ yothe na wiki ng'ima, na ndihotete kuona andũ akwa arĩa mokaga kũnjerera gwakwa obici nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Na njuge anake acio nĩ mathiĩte wega. Reke ndĩciĩte irui icio tondũ Irui. nĩ irui. Irui icio ikũ kĩganda nĩ ithiĩte wega tondũ athuri nĩ merutanĩirie mũno, na rĩu nĩ igĩthiĩte o wega tondũ ciaingĩrĩte mweri ĩmwe, na rĩu irorete gũkauma rũciũ, nĩ mweri 10. Cikauma rũciũ mweri 10, na nĩguo tũgakĩnengera aciari ao nĩgetha magĩthiĩ nacio. Nĩ kuga atĩ nĩ itigairie o ũndũ mũnini ũrĩa ũgũgĩthiĩ na kũu mbere wa kĩganda na wakinya mũico. Rĩu ũcio ũngĩ ũtigaire nĩguo magũgĩthiĩ naguo na hau mbere. No nĩ atĩ nĩ tũmatindĩkĩte mũno, o ta ũrĩa athuri arĩa angĩ njũĩ nĩ merutanĩirie mũno, magakĩruithio mwĩrĩ, makarua ũrĩa tugaga kũrua ngonde, ona makarua mĩtwe, magakũrwo rimũ. Na ngĩaria ũguo ndĩna ũira tondũ ona gĩkundi ta kĩu twĩnakĩo kũrĩa, nĩ niĩ ngoretwo hetwo wĩra ũcio wa kũmarĩria, kũmahe gĩtũmi gĩa gũkorwo kũu, kũmahe gĩtũmi gĩa kũrua, kũmahe gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe marona magĩthiĩ, na nĩkĩ kĩagirĩtie mathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩkĩ kĩratũma mathiĩ rĩu, nĩkĩ kĩagiririe magathiĩ thutha wa mĩaka 10, nĩkĩ kĩagirĩtie mathiĩ mbere na harĩa. Rĩu thaa ici nĩ moĩ, ona rĩu matigĩtie o kuma makiuma rũciũ, rĩu nĩgetha makiume makĩingĩre bũrũri-inĩ, makiumĩre meciumĩri. Ĩĩ, rĩu twetereire maumĩre, rĩu magĩthiĩ mĩciĩ meciumĩri, na nĩgetha igongona rĩa rĩngĩ rĩgĩkorwo rĩ thutha wao, rĩtagwo rĩa gũtũnga mwana, narĩo rĩkĩmacoke rĩkĩmatũnge tondũ nĩrĩo rĩkĩmang'etheire, tondũ rĩu metereirwo makiuma rũciũ. Tũngĩcoka harĩa mbere ũrĩa gwathiaga atĩ rĩu corona ndũĩ nĩ arathumbũra andũ. Hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na corona ĩyo, nĩ atĩ mwana aumagĩra agĩkinya mũciĩ, agĩtũngwo nĩ ithe, agĩtũngwo nĩ nyũmba yao na nyina wao, na nĩgetha mwana ũcio akĩonio kweri rĩu twagũtũnga ta mũndũ mũciare o rĩngĩ, tondũ ũhĩ ũrĩa ũrarĩ naguo twagũtwarĩte wĩ kĩhĩ, rĩu ithuĩ tũgũkũiyũkia wĩ mwana, wĩ mwanake. Tondũ kuma rĩrĩa ona aciari matwarire ciana kĩganda, gũtirĩ mũciari wetĩkagĩrio gũka hau. Ũguo nĩ makũranwo nake thikũ 9 ici, na nĩ atĩ rĩu akamwamũkĩra rĩngĩ akĩmwĩra, "Mwana wakwa, nĩ wanjokerera." Ĩĩ, rĩu ũguo wanjokerera, rĩu naniĩ ndakwamũkĩra ta mũndũ mũrũme. Rĩu ndigũkwamũkĩra ta kĩhĩ rĩngĩ, rĩu ngũkĩkwamũkĩra ta mũndũ mũrũme. Nĩ hakĩrĩ makinya marĩa makĩagĩrĩire gũgĩthiĩ maingĩ mũno na mathaka ma ũndũire witũ marĩa mateirwo. Mwana ũcio nĩ agũgĩtũngwo nĩ ithe, amũtũnge na gĩtete kĩa iria, ambe amũnengere iria imata, amũkundie, kĩmwĩre, "Mwana wa niĩ, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjokerera." Ĩĩ, noguo ũromĩirie kahiũ, ona rĩu ndetĩkĩra nĩtũgũikarania nawe gũkũ, na rĩu gũtirĩ maũndũ marĩhĩtanaga tondũ nĩ ndongerera mũndũ mũrũme ũngĩ mũciĩ ũyũ wakwa. Na rĩu ũmũthĩ nĩ ngũkũnengera indo cia kũrangagĩra mũciĩ ũyũ witũ, na nĩgetha rũciũ ngĩkuonia mĩhaka ya mũgũnda ũyũ, ngĩkuonia itoka harĩa ikinyĩte, tondũ gũtirĩ mwana ũbatiĩ kuma kĩganda. Age kwĩrwo kwao nĩkũ, no nginya erwo gĩtoka kĩanyu kĩa mwena wa itherero nĩ gĩkĩ, nĩ kĩrĩa kĩngĩ, nĩ kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha akĩrwo nĩ ũgitĩri rĩ, akamenya aragitĩra kĩndaka kĩgitagĩre handũ hanini gũkĩra hao. Rĩu akĩgitĩra harĩa, agakĩrwo rĩu nawe ngũkũtũnga na itimũ rĩrĩ, ngũnengere itimũ rĩrĩ, ngwĩre rĩu ũgitĩri kuma rĩu nĩ ũrĩgitagĩra indo ici cianyu, na nĩkĩo ngakuonia rũciũ. Ngũnengere thiaka ũyũ wĩ mĩguĩ, na nĩgetha naguo thiaka ũrĩ naguo haha ng'ong'o ũgaikaraga ũĩ gĩtoka kĩrĩa kĩngĩkanyegenyio nĩ atĩ nĩ ũrĩkĩrangagĩra na thiaka ũyũ. Ndirakĩmera makiuma merwo mangĩona mũndũ marathe, nĩ kũrĩ thirikari na nĩ kũrĩ authority iria ibatiĩ gũkĩmenyithio, no ũramũhe symbolic ya indo atĩ ndakũne itimũ rĩrĩ, ndakũne mũguĩ ũyũ, nĩgetha ũmenye gwitũ nĩ nginyagia ha ũrangagĩre indo citũ. Rĩu ningĩ nĩ ũrĩkĩrangagĩra na rũhiũ rwa njora, tondũ rũhiũ rwa njora nĩ ũkĩohwo mwena wa ũmotho, nĩgetha mwena wa ũmotho, nĩgetha watua ũkĩruta ũgakĩrutaga na ũrĩo. Na nĩgetha ngwĩre atĩ rũhiũ rũu naruo ndakũnengera ona ruo rũrĩ o rwa ũgitĩri, na rũrĩ rwa gũtaha, na rũrĩ rwa gũikaraga nawe rwĩ hau, na gũtarĩ ũru rũtikanaume handũ harĩa, na gũtarĩ rũtha rũtikanaume handũ harĩa. Agĩcoke akĩrĩkia gũkĩnengerwo maũndũ macio mothe, mwana ũyũ agĩikario thĩ na akiugĩrwo ngemi iria tugaga waugĩrwo ngemi iria cia gũkũgemeria wega wega ũrĩa ũgũkuma thutha. Mwana ũyũ no arĩtũngwo na mbũri nĩ ithe, nĩgetha ithe nake na andũ matikegwatie gũthĩna. Mwana ũyũ nĩ atũngwo na mbũri one kũrĩ ũndũ wacenjia, na ũngĩkĩaga ningĩ ndũgagĩthiĩ gũkĩiya, nĩ atĩ agĩtũngwo na mbũri nĩgetha ona mwana ũyũ nĩ agũgĩthahũka thahu wa kĩganda, tondũ kũrĩa mararĩ mararĩ ihĩĩ nyingĩ, mararĩ irui nyingĩ. Mũndũ aya gũkorwo nĩ arahutanirio na gathakame ka mũndũ ũrĩa ũngĩ o ũguo ona atakwenda. Rĩu mwana ũcio no arĩgĩthahũrwo, na nĩgetha makĩcoka makĩrĩanĩre na ithe. Na rĩu makĩrĩanĩra na ithe, ithe nĩarĩkĩmũrongoreria maũndũ mega ma wega, kĩmwĩre rĩu ona tondũ ngũkũhe gĩthũri gĩkĩ, ngũkũhe gĩthũri gĩkĩ kĩnenehe, nakĩo gĩtuĩke gĩaku gĩa gũtongoragia mũciĩ ũyũ, atĩ nĩ ũrĩathanaga na ũrĩathanaga na watho ũrĩa wĩ wa mũciĩ ũyũ. Ũguo rĩu nĩ mũndũrũme ũngĩ ũraharĩria nyitwo. Na rĩu tondũ gũkĩrĩ ona andũ makĩrĩ na atumi makĩrĩ a single mother arĩa makĩmatwarĩte, tondũ nao nĩguo makĩhana. Na niho ngwendaga gũka njũria atĩrĩrĩ, nĩ twaria cia ithe mũno, na haha he mũtumia nake in one way or another nĩ akĩhotire gwĩtwara mwana ũyũ athiĩ arua nake rĩ, mwana ũyũ arĩgĩcoka atũngwo atĩa aiguage kũrĩa kũngĩ gũkiugwo ngemi na maraĩ kĩganda kĩmwe, no ũcio kwao kũraugwo ngemi no kwao gũkirĩte ki? Gũkirĩte ki. Rĩu rĩ, haha nĩho tugaga na noho twagwetete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kũrĩ na single mother aingĩ mũno matwarĩte ciana kĩganda. Na we wĩ single mother ũtarĩ mũhiku, ũmenyage mũthuri waku nĩ brother yaku ĩrĩa ngũrũ. Twanyitana hau? Mũndũ ũrĩa ũngĩũka gũthĩnja gwaku nĩ brother ĩrĩa yaku kĩ Ngũrũ. Ngũrũ. Rĩu aya makĩgĩra, aya mahikĩte na mena athuri, makĩgĩra mwana wao kĩganda, we nawe organize na brother yaku ũrĩa mũkũrũ oke arũgame ithenya-inĩ rĩa mũthuri waku, tondũ mwana ũcio nĩ ekagĩrwo igongona rĩu rĩa ithemba, nĩ agĩtũngagwo na ngoima, egũtũngwo nĩ mamawe. Na tũgĩkiuga ona mwana ũyũ ũtarĩ na ithe, angĩkorwo ithe biũ ndarĩ ho na ndamũrerete na ndagũrĩte nyina na ndarĩ na intention kana akonania dalili ya gũka kũgũra nyina rĩ, kĩĩ gĩkĩ kĩruaga ta mamawe ũrĩa mamawe aruire. Aruire. Nĩwanyita? Ona ta rĩu niĩ tondũ njĩtagwo Karanja wa Mwangi rĩ, ingĩkorwo niĩ ndiarĩ baba witũ, ingĩtagwo Karanja ngeĩtania na mama witũ ĩtagwo Kĩbũkũ kana Karanja, ngeĩtania nake atĩ nĩwe baba witũ, tondũ gwitũ gũtirĩ mũgongoni kana maitũ witũ ndarĩ na mũgongoni mũndũ ũngĩmũrutĩra magongona. Rĩu we wĩ single mother, etha brother yaku ĩrĩa ngũrũ yũke ĩrũgame ithenya-inĩ rĩa atĩ okorwo nĩ ta gũthĩnja ngoima, ũcio nĩwe ũgũthĩnja. Angorwo nĩ ũhoro wa kũrathima mwana kana kũiyũkia mwana, nĩ brother yaku ĩkũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩ. Ona gũtiha kũrĩa tugaga gũtiha irathimo mũndũ ũgwĩtwo Njenga, no brother yaku we mũtumia ũyũ ũkũnyita ithenya rĩu. Na hena mũndũ ũrugaga mũratina mwega mũno njengera nĩ anjĩte ngũgeithie nĩ ngũriganĩirwo etagwo Mbũgua tũmwĩtaga Mbũgua wa mũratina ndĩia anjĩre nĩ egũgethera kabai. Nä ndamũmenya. Nĩ wamũmenya ĩnjũ me andũ mena mũigai nĩ maratwĩrorera. Asanti. Ngatho nyingĩ mũno. Ĩĩ tũgakiuga onongorwo no maũndũ maya marekwo ona makuoha ũrĩa mwana akĩohagwo rũhiũ rwa njora tũroiga gĩkũyũ gĩtirĩ vacuum ndũngiuga atĩ gwaku gũkire ki atĩ tondũ ndũrĩ mũthuri nakuo kũrĩa kugagwo ngemi na magakenanĩra atĩ tondũ ũcio ena mũthuri mm. Reke mũrũ wa nyũkwa oke tondũ nĩwe wahoetwo irua nake he kamwana gaka irua oke e, arũgame ithenya-inĩ nĩgetha kamwana gaka kagĩe na irathimo o iria karĩa kangĩ gekũgĩa. Na mũndũ ũgwĩtwo Wachira nĩ agweta wega oiga indo iria itũngaga mwana ona gũtuĩka rĩu kiumĩri-inĩ kĩambaga gũkĩheo time gĩgagĩtwo mumo eh, gĩakĩhona rĩu kiumĩri kĩahona gĩagĩtagwo mumo gĩgakiumĩra eh, gĩkamba gĩkaina gĩkagĩa hinya nĩgetha gĩcoke rĩu kĩohwo eh, rũhiũ rwa njora na kĩheo itimũ na thiaka wĩ mĩguĩ. Koguo kiuma kĩhĩ kiuma kĩhĩ gĩatuĩka kĩrui. Kĩrui gĩatuĩka kiumĩri. Kiumĩri. Rĩu nĩ mumo. Rĩu nĩ mumo. Ĩni. Nĩ waharĩrwo mũcera na mumo. Ĩni mũcera na mumo tondũ rĩu mumo ũyũ naguo rĩ nĩ wanake mwĩthĩ. Nĩ hĩndĩ ya wanake-inĩ wĩthĩ nĩ hĩndĩ arua rĩu nĩ hĩndĩ aramenya kũrua nĩ gwĩka atĩa nĩ hĩndĩ ũmbani wambĩrĩria nĩkĩo ohwo rũhiũ rwa njora tondũ nĩ ekwambĩrĩria ũmbani na rũhiũ rũrũ Gĩkũyũ nĩ angĩohete mwana rũtarĩ njora hena significance ya rũhiũ rũu gũkorwo rwĩ njora-inĩ atĩ nĩ rũhiũ rwĩna kĩ rwĩna njora na ũthoni-inĩ rĩ mũndũ nĩ ategio rũhiũ rwa kĩ. Do you see the connection? Ĩĩ. Atĩ na ũkarehe rũhiũ rwa njora nĩgetha wohorerwo njora ĩno rĩu waheo rũhiũ no rwĩ njora thĩiniĩ thoguo nĩ angĩakũhe rũhiũ rũtarĩ njora no arwĩkĩra njora tondũ rũhiũ rũrũ nĩ symbolic na rũhiũ rũrũ ũguo rũhiũ rũrũ rĩ rwĩho nĩ tũĩ rĩu nĩ rwega nĩ rũthondeke no ũciare no ũhikanie no twamba kũrwĩkĩra kĩ Njora-inĩ. Njora. Twamba gũtuma mĩtugo tũrenda ũthingu ũyũ njora ĩno ndĩrĩreherwo na hĩndĩ ĩyo ũgatwara rũhiũ rwa njora ũthoni-inĩ rĩ nĩguo ũkarutĩrwo njora ũgĩe rĩu na rũhiũ ũhingũrĩrwo rũciaro twĩ hamwe ũhingũrĩrwo kũhikania. Ke tũcoke ho o rĩngĩ o rĩngĩ o rĩngĩ. Atĩ nĩ kiumĩri. Nĩ kiumĩri. Gĩatuĩka mumo. Mumo. Nĩ harĩa arĩheo rũhiũ rũrĩa gũtũngwo nĩ ithe. Nĩ ithe. Na rũhiũ rwa njora. Na rũhiũ rwa njora. Na itimũ na thiaka rĩu matimũ nĩmo mũndũ akĩgitagĩra namo mũciĩ na thiaka nĩguo gĩkĩragwo mĩguĩ. Mĩguĩ. Ĩni nota ũguo rĩu ũndũ ũkĩgucagia mũguĩ ũguo ũkagucia na nota ũkagĩikia. Rĩu thũ cingĩũka mũciĩ rĩ we warua rĩ nĩwe ũngĩgitagĩra mũciĩ. Number 2 ita rĩngĩarahũrwo nĩ tũrĩthiĩ kwaria harĩa mumo kana anake matwaragwo irugo nĩ kwarahũra ita. Gĩkũyũ nĩ kĩaragia ũhoro wa mweri kũinama mweri ũngĩainamire na gĩkũyũ ũmenye mweri ũngĩainamire na gĩkũyũ nĩ kuga gĩkũyũ nĩkuo rĩu ũtheri ũrĩ maitha ikamba kana ũkabi nĩ mokaga gũtaha indo citũ tondũ na mweri ũgũire na ithuĩ nĩgetha na rĩrĩa mweri naguo ũkagwa nao na inyuĩ na mũkĩre ithuĩ rĩu tũkĩre twarahũre ita. Tũkĩarahũra ita rĩ ti matimũ ti ũta na mĩguĩ ũguo no nginya mwanake ũyũ athomithio ũhoro wa gũikia mĩguĩ na athomithio ũhoro wa itimũ no rũhiũ rũrũ rwa njora hau nĩho ndĩrenda tũke. Rũhiũ rũrũ rwa njora rwarĩ symbolic atĩ nĩ twagwĩtĩkĩria nĩ warua hĩndĩ ĩyo makĩrua na makagimara ti ta rĩu nĩ tũnini nĩ warua tondũ nĩ wagimara. gĩtuire mata gĩatua makamburu wĩna kĩũga kĩnene ũguo we no ũkome na mũtumia wene wanyita no ũkome na kairĩtu na tũtirenda wĩke ũguo rĩu nĩ ũndũ wa ũthingu ũrĩa nĩ ũndũ wa ũthingu ũrĩa twenda kũ maintain wanake-inĩ waku twakũhe rũhiũ na twarwĩkĩra njora tũtinarũcomora otherwise no woherwo kaĩ ũngĩoha rũhiũ ũtarĩ njora ũngĩka atĩa? No nĩoire cierĩ rũhiũ na njora. Oya rũhiũ na njora rwekĩrwo njora ohwo erwo tondũ wĩ mwanake na wĩna hinya ti ũnyite atumia ene ũrũnde ona wendwo nĩo ndũĩ nĩ ũgũkĩũmbana tondũ kĩũmbani nĩ gũka kĩ attract wĩna kĩũga wĩ mwanake mũthaka. Gĩkĩũmbanaga gĩgĩka atĩ? Ĩĩ nĩ ndwakĩona ona kĩna ikũnia ona kĩna kĩmira rĩu gĩkerwo ũmenyerere rũhiũ rũu twarwĩkĩra kĩ njora. Njora. Ona mũtumia wene angĩkũhingĩra ritho kana akurĩre ritho tondũ nĩ gwakĩrĩ kinya arĩa twetaga nyagacũ arĩa matarĩ mĩtugo kana ciere cia njĩra-inĩ airĩtu arĩa mathũkaga mwanake nĩ ohwo acokerwo ona kairĩtu kega ũngĩona onako kau ndũrĩ ũretĩkĩrio ũguo rũhiũ rũrũ twaruoha. Ĩta symbolic, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ũkũgũrana na hĩndĩ ĩrĩa tũgũtwara indo gwa kairĩtu, kĩndũ kĩmwe ũgatwara gĩta maha nĩ rũhiũ rwa njora, nĩgetha rĩu wohorerwo rũhiũ rũrĩkũ rũu Rũu. nĩ ithe wa mũirĩtu. Wĩrwo rĩu. Rĩu njora, rute njora ũthiĩ rĩu rutithie wĩra rũhiũ rũrũ. Mbũgũ ĩno nĩ ĩroka wega tondũ Ĩni. nĩho haha nyingĩ arĩrwo ũrĩa nĩ mwendia rũhiũ. Ĩĩ. Ĩni. Tondũ angĩkorwo no ruo arendia rĩ, ararwendia no rũtiramũteithia, tondũ rũciaro rũu ti rwake. Akendagia o rũhiũ, agaciaraga ũrĩa. Reke therie hau, mwendia rũhiũ nĩ mũndũ ũkaga gũciara kwa nyagacũ, no ciana icio ndakendia. Nĩ mũndũ ũkaga gũciara kwa mũirĩtu ũtarĩ mũhiku, no ciana icio ti ciake, nĩ cia mũtumia ũcio na mama wa ciana icio. Ũguo ũyũ nĩwe nĩ rĩarĩtwo mwendia rũhiũ, tondũ rũrũ rwakũnengeretwo rĩ, nĩ rwagire gũtuĩka kĩguni harĩ we, nĩ rwagire gũikara harĩa rũkũbataire, rwathiĩ kũrĩma kwene, rwathiĩ gũthũya mwatũ ũrĩa na rũkũbatiĩ rũthũe mwatũ wa gwake, tondũ gwake nĩ kũngĩ kwagĩrĩire gũkorwo na mwatũ. Ũririkane tũringithagia mũtumia na mwatũ. Nĩ angĩthũire mwatũ ũrĩa rĩu athũya wene na athũra na rũhiũ rũrĩa rwene. Rwaga mũtũ, nĩkĩo arĩongererwo rĩtwa rĩrĩa etwo mwendia rũhiũ. Ithuĩ witũ tũtingĩendaga akinya hau, nĩkĩo twamũkania mbere na Karanja auga atumwo mĩtugo na gwĩkĩrĩrwo njora, ti kũnewa atangĩneirwo rũhiũ na njora hamwe, nĩ gũtumwo atumĩirwo. Ĩni. Na no ho mwena wa ũmotho, no nĩ kwĩ hĩndĩ rũkarutwo, na rũkarutwo na guoko kũrĩa gwĩ kĩrathimo kuorĩo, nĩkĩo ho ũmotho nĩ akaruta rũrute wĩra ũrĩa rũkwagĩrĩire kũruta. Na Gĩkũyũ kiugaga nĩ rũgatũgũta ngurumo. Rĩu hau mũndũ akanyita ũrarerwo. Werwo nĩ ũkaruta rũhiũ rũrĩa rwa njora, ũkerwo rũgatũgũta ngurumo, ndũnerwo kũrĩa rũgatũgũta kĩongo, werwo rũgatũgũta ngurumo. Ĩ, o ta mũndũ ũgũthũa mwatũ, athũe ũkĩ ũrĩa arutĩtie na rũgongo, tondũ naguo ũkĩ ũrutagio na igũrũ, tondũ nĩ kũrutagia gwĩkĩra. Ĩ, wĩragwo Ai, ai, ai. Gĩkũyũ gĩ cama. Na nĩkĩo tũmũtumire kĩganda, twamba twamũhe ndagĩtarĩ akanagwo. Kũnagwo kũrĩa akũnagagĩrwo itharaita rĩrĩa rĩake rĩretwo ũcio ũgathiĩ ita, rĩgetwo rĩa cio. Rĩu ithaga rĩu enarĩo kĩganda rĩranagwo rĩ, rĩranagwo rĩa mũndũ ũcio ũratuĩka mũthii ita, nĩgetha anagwo na heo ngerekano ya rũhiũ rũrũ. No ririkane anenanenehe, tũkamũongerera kiugo kĩngĩ tũmwĩre no nginya rũhiũ rũrũ rũkorwo na mũkiha haha gatagatĩ-inĩ. O ta ũrĩa itimũ rĩrĩa rĩa itharaita narĩo rĩkoragwo na mũkiha, rũmenye rĩrĩa narĩo tugaga ũmenye no ona mwatũ-inĩ no gũikio rĩrĩikio, na gũikio kũrĩa rĩrĩikio rĩna mũkiha ũrĩa. Koguo rĩaikio nĩ rĩrĩkorwo rĩkĩũragia nake mũki eha. Ĩ ũrĩa wethi ũrĩkĩtie kũu kũngĩ. Ĩ, rĩrĩa mũkiha ũrĩa nĩ rĩrĩkinyagĩra kũu, nĩkĩanengerirwo na twamũnengera, na nĩkĩo tũkũmũnereire kũrĩa. Na nĩkĩo agũtonyetwo kĩrĩra kĩrĩa, nĩkĩo twauga agũtonyetwo kĩrĩra kĩa ũmũ. Rĩu aikara na ndeto icio ũguo, akĩrwo iga rĩrĩ rĩna mũkiha rĩ, itimũ rũhiũ rũrũ rĩna mũkiha rĩ, harĩ ũrĩa ĩrĩtwo indo ici ningĩ akanengerwo, nĩ akanengerwo irĩ njega mũno, ĩrwo ũmenye we tũragũtuire, tũragũtwarire ũgatuo njamba ya rũrĩrĩ, na ũkũranage njamba ya rũrĩrĩ nayo nĩ ithaga rĩa rika rĩrĩ, ta rĩu rĩrĩ rĩkwe rĩa barakoa. Njamba ĩtuĩkaga nĩ ithaga rĩa rika, tondũ ĩ ithaga rĩa rika nĩ atĩ kũngĩgathio mbara matorie mbara ĩno, ithaga rĩa rika rĩrĩ, njamba ĩno nĩyo ĩgatambũrithia rika rĩrĩ atĩ rika rĩrĩ nĩ rĩahotanire mbara ĩno. Ona itimũ rĩrĩa akũnengeragwo, angĩanengerwo ta rĩrĩa inene wega rĩ, no rĩrĩtwo kĩheti na rĩkĩrwo ruoro, atĩ ona korwo nĩ gũgatuĩka kwĩ kĩndũ gĩkabatara ta gũtindĩkĩrĩria mbogo handũ yũragwo rĩ, ruoro rwa itimũ rĩrĩa ngwĩtaga kĩheti no rĩgatambũrwo atĩ kweri njamba ĩrĩa twaneire itimũ ya rika rĩa barakoa ĩrĩa twatuire ya rika nĩyo ĩrutĩte wĩra ũyũ mwega. Ũririkane njamba noyo tũheaga rĩtwa rĩngĩ, tũkamĩra atĩ njamba nĩ ya ita. Narĩo ita nĩ gũtharwo rĩrĩtharwo na matharaita maya araneo nĩ ithe, rĩrĩ itimũ. Ũguo nĩ njamba ya ita nĩyo itharaita ĩgathare ita rĩrĩ rĩrehe ũguo. Tukanie maũndũ merĩ atĩ ita rĩatharwo Nĩ matharaita, nĩ njamba ya ita. Ũguo ĩkoragwo ĩkĩmenya atĩ nginya harĩ ĩrĩ ũgitĩri ũrĩa ĩigĩte, ndĩigĩte wayo tu, ĩigĩte wa kwao, yambĩtie kwao, ĩkaiga wa rũrĩrĩ, ĩgacoka ĩkaiga wa bũrũri. Ũguo indo ici twamũnengera mũno mũno, ona arerwo itikarute wĩra mũru. Nĩkĩo itimũ rĩrĩ rĩake onarĩo rĩkĩrirwo kanyamũ getagwo nduthi, atĩ rĩrĩ rĩikare rĩna nduthi, atĩ gũtarĩ ũru rĩtikae kũrutwo, rĩrĩ narĩo rĩtarĩ ũru rũtikae kũrutwo. Rũhiũ rũrũ. Ĩ, rũrũ rũhiũ rũrũ. Na tene kwĩ hĩndĩ andũ makũhanaga mũno makerana, thiĩ na kũu rũhiũ rũrũ. Rĩu ngwĩciria no matakĩũĩ nĩkĩ maroiga, no harĩ na ũrĩa atĩ ekwaria ũru ta rũhiũ rũtuĩku. Ĩ, ta rũhiũ rũtu. Ũngĩmenya atĩ kwĩragwo atĩ ona mũtino watua gũka kũrĩ hĩndĩ ũrĩa mbothatie ngo, rĩu ũrerwo atĩ we ũngĩthiĩ na mĩthiĩre mĩũru, we nĩ ũkaremwo nginya nĩ kũgereka ũrĩa tũrenda indo icio ũkagereka nacio. Ihĩtanie ndeto ciaku wage gũkinyĩra nginya kĩrĩa kũrerwo nĩ ũgathatĩrio ngo, nĩ nginya kĩrĩa ũkũrongoreirie kũgĩa, atĩ nĩ ũkarũruta ũguo kũrĩ ona nĩ rũgumire, tondũ rwaigĩtwo ho rũhana ũru, rumĩte kwene, rumĩte maũndũ-inĩ marĩa matagũtũmĩka. Na nĩkĩo ngwĩrĩtwo nĩ thoguo tanyita ici, na nĩ thoguo wambaga gũtũma wĩra ũcio arakũnete mũnagatho ũrĩa mũrarĩ nake, akũhe ndeto iria atangĩkũhe we. Na nĩkĩo arĩa maratũreheire tũmahete ndeto iria twagire kũmahe, tũcoke tũmacokeria arĩ mũhe icio. Ũguo agĩũka gwaku agũka na kĩrĩra enakĩo kĩrĩa ũtagũtinda ũkĩmũrĩrĩria, kĩu nĩ gĩake. No ũmenye atĩ twatua nĩ ũgitĩri, we wĩna mũgitĩri. Twatua nĩ njamba, we wĩna njamba. Twatua kũrĩ indo ikendeka itahwo irehwo, na rĩu ũmũthĩ tũtigũgĩthiĩ gwĩtaha mbũri tondũ mũndũ nĩ agũkĩrathwo rĩ, kĩu agataha ta ũgĩ rĩ. Gĩthomo. Nĩ agatũrehera nyũmba. Ũrĩa ũkwaga itimũ rĩ, nĩ amũhe o ndeto cia itimũ, no amũhe karamu, amwĩre gaka karũgamĩrĩre itimũ rĩrĩa ingĩakũnee, ũthiĩ ũgatahe. Mũtwe ũyũ waku naguo nĩ ũrũgamĩrĩrwo nĩ mbuku ĩno tango, tondũ ona rĩrĩa tũkũneanaga itimũ rĩ, no tũkũmũhete ngo. Ngo. Ĩ, ngo nyũmũ mũno ya rũa rwa mbogo kana rwa ngĩrĩ, rũkũrutanĩirio na rũkarutanĩrio na ngaĩ rũkoma, atĩ ngo ĩno ndĩngĩtũrwo nĩ kĩndũ gĩũkĩte raithi, nĩ kĩndũ kĩũkĩte na hinya mũingĩ mũno kĩngĩmĩtũra. Ũguo nawe twakũhe ibuku rĩrĩ, we ũtarĩ na itimũ rĩ, na ũtarĩ na ngo rĩ, nĩ akũhota gũtarĩria mwana atĩ mwanake ũrĩa akũheagwo ibuku rĩrĩ na gĩtũmi gĩkĩ, ngo ĩno na gĩtũmi gĩkĩ. Rĩu we na akũhe itimũ rĩrĩ na ngo ĩno na gĩtũmi gĩkĩ, ũrangĩre rũrĩrĩ na ũcoke ũgitĩre, wambĩrĩre kũgitĩra, ũgitĩre maitũguo, coke ũgitĩre airĩtu anyu, ũgitĩre ng'ũndũ cianyu, na nĩkĩo wonirio mĩhaka, ũcoke ũgitĩre ũcoke ũgitĩre mahiũ, indo inya. Warĩkia kũgitĩra indo icio rĩ, ũtonga wĩ mũciĩ. Ũngĩririkana ona mwana nĩ agũtũngĩtwo na karia kana kamata. Hĩndĩ ĩrĩa kũheagwo ndeto cia atĩ ona mahiũ maya rĩ, no ũgatuĩka mũgitĩri mo. Ng'ũndũ ĩno nĩkĩo ũrokirio wonio ng'ũndũ mĩhaka, na nĩkĩo ũnengerirwo indo ici cia gũgũteithĩrĩria kũruta wĩra ũyũ, o ũkĩririkanaga rũrũ ũigĩte haha kũrĩ o hĩndĩ rũgathiĩ wĩra ũngĩ wa gũtara, wa gũtaha. Na rĩrĩ ũgathiĩ gũgĩtaha ita rĩrĩa rĩ, nĩ ũkara ita. Mũthuri ũgwĩtwo Karanja nĩ agweta ũhoro wa kwara ita. Ũmenye ũkĩara ita nĩho hakauma nĩ kwara wara ita, na ita rĩrĩa nokuo nokuo kwara ciana, tondũ nĩ ũgagĩciara, tondũ nĩ ita ũkwaraga, na ũkwaraga ita nĩgetha ũgĩciare. Koguo nĩ atĩ no kũrĩ hĩndĩ ũrĩthiĩ ita rĩngĩ rĩa kũiyũria thĩ na ũmbi wa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩaku rĩgakinya. Ngakĩigua haha ona nĩho ũhoro ũkĩrĩ. Ĩni. Tondũ mwanake ũyũ rĩu ũyũ kiumĩri gĩkĩ nyingĩ agatuĩka mumo rĩ, atĩ haha nĩho ũhoro ũrĩ, ambe anorwo wega biũ, aheo kĩrĩra gĩkĩ, kĩrĩra gĩgũcoka gĩikare nake nginya ĩrĩa agatuĩka mũthuri. Yes, na tugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũhĩĩ ũteagwo na ikonde, wanake naguo ũteagwo na mindiga, no ũthuri ndumagwo. Wa mbere mwanake ũrĩ stage-inĩ njega mũno njenga. Mindiga nĩ mindiga ĩno? Mindiga nĩ dreadlocks. Nĩ dreadlocks ici. Ciĩtagwo mindiga na Gĩkũyũ. Mĩte wega. Kana mĩndĩga. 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 Na mwanake ũyũ rĩ, ndarĩ hĩndĩ agatuĩka kĩhĩĩ rĩngĩ. Twambe tũnyite hau. Ona angĩenda, ndarĩ hĩndĩ agatuĩka kĩhĩĩ rĩngĩ, tondũ nĩ mũhe kĩrĩra kĩa ũmũ. Na mwanake ũyũ nĩ arũga ikĩro rĩhana ta gũciarwo rĩa thakame. Akĩrua gĩkonde na ũmũ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ aigua nĩ etwo kiumĩri nĩgetha ona agĩcokererie, tondũ nĩkĩo ona maandĩko-inĩ Jakubu ciana ciake nĩ mathire bũrũri. Ndirikana acio metagwo atĩa, ũrĩa mathire kwĩgwatĩra, magĩgĩkora kairĩtu karĩa anga kĩmwana kĩmwe kĩa Jakubu kĩendaga nĩ kauhĩtwo nĩ ũmwe wa andũ acio mahanaga tarĩ thũ ciao. Na mwanake ũcio nake amenya ũguo agĩthiĩ akĩmera okorwo nĩ mũkwenda, arĩ ngwĩciria arĩ mũtumia wa mũirĩtu wa mwanake wa Jakubu, akĩmera okorwo nĩ ũkwenda mũirĩtu ũcio no nginya mũrue, tondũ gwitũ nĩ twĩkaga atĩa? Tũruaga. Rĩu Gwĩkĩruithio arũme. Makĩrua arũme othe. No naigua nĩ kwĩhithĩrwo mehithĩirwo. Nĩguo macoke maroke kũragwo rĩrĩ me ruo-inĩ. Marokire kũmoraga me irua-inĩ. So mũndũ ona arua rĩ, nĩ abataraga kũgĩa na kahinda kaigana ũna ahone wega na arũgame wega, rĩu ũndũ ona angĩhota gũthiĩ wega ateng'ere. So tũragĩkiuga maretwo ciumĩri tondũ maikaraga thikũ 9. Nĩ ũmenye andũ aya mahana mũndũ wĩkĩtwo minor surgery, ũguo nĩ megũ take time. Nĩkĩo gĩkũyũ kĩametaga ciumĩri. Ici nĩ ciumĩri for some time, magacoka makerwo rĩu ũũ nĩ mumo, nĩ hĩndĩ maraumĩrire, nĩ mumo. Nĩ wanyita? Nĩgetha rĩu macoke, ona gĩkũyũ nĩ kiugaga nĩ harĩ na kadelay kanini. Koguo tũroiga kũmuoha indo icio, nĩ etagĩrĩrwo ambe agĩe hinya. Ona arĩa mahana ta matarĩ na hinya mũno rĩ, nĩ matwaraga irugo kũrĩa rĩu anake arĩa angĩ marĩ, arĩa njamba na arĩa matindaga makĩina kũndũ hũgũrũrũ-inĩ cia irua, cia njũĩ, ta ndarugũ. Ngwĩciria kĩrugo kĩa mũico kĩarĩkĩrĩirie ndarugũ. He mũrata wakwa wandĩkĩte harĩa Facebook, ndonete andĩkĩte ũhoro wa kĩrugo kĩu kĩa ndarugũ. Tũmwĩtaga mũtũra wa Wairĩma. Na ũguo irugo icio nĩ ciarĩ kuo, kũndũ gwatwaragwo ndegwa ng'ima njenga ĩkarĩo na makaheana indo. Ona nĩ mageithanagia makananania, we waheanĩte ikengeto ũgagĩtagwo wa mbagĩ, we waheanĩte matũ mũgagĩtanaga mbuguĩro, nĩ tondũ nĩ indo iroka kũrĩa. No mũheo ndegwa ng'ima kana mũciari waku agoka na mwena ũmwe wa mbũri na ndegwa ĩkagũrwo nĩ aciari, na ciana icio ikarĩa ikagĩa hinya. So literally speaking, nĩ kuga tũroiga atĩ mwanake ũyũ rĩu woka njenga, na nĩho ngwendaga kũgweta, na nĩ ngwendaga kũgwetera aciari mamũrore ta mũndũ mũrũme, mũndũ ũrarĩ single mother ndakarore mwana ũcio wake tarĩ kĩhĩĩ. Ona hena mũndũ wanjũririe kĩũria na nĩndĩrenda gũgĩcokia. Atĩ kamwanake kanini rĩu nĩgoka mũciĩ. Rĩu arona tarĩ handũ kararĩ vacation karoka. Karoka. Nĩ arore mwana ũcio tarĩ mũndũ mũrũme. Nĩ acenjia. Nĩ acenjetie. Na njenga, mũndũ acenjagio nĩ magongona, ona ti kĩũga kana atĩa, nĩ magongona macenjagia mũndũ, magagũtua kĩrĩa ũtararĩ. Ta reke ngũhe mũhano. Ũngĩgĩthiĩ kĩama-inĩ gĩa thuri ũhakanĩrĩrwo, ona ũngĩkorwo mwĩna arũme arĩa angĩ, na thoguo nĩ akũhakanĩrĩire kĩama-inĩ gĩa thuri na mbere ya Ngai, nĩ kuga atĩ we wĩ ikinya rĩmwe mbere ona mũhanaine. Wanyita? Ũguo magongona nĩ macenjagia status ya mũndũ. Rĩu gĩkĩ ti kĩhĩĩ rĩngĩ. Maitũ, ũthikĩrĩrie wega, wĩna mũndũrũme rĩu nyũmba, tũmaũndũ tũrĩa ũramwĩraga twĩgemainie na wana rĩu ũtigane na tuo, ũmũnyite ta mũndũ mũrũme. Na mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, njenga, na nĩngwenda gũcokia haha, anjũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, tofauti ya mũndũ ũrĩa watwarire mwana kũrĩ athuri rĩ na ũrĩa watwarire mwana kanitha rĩ nĩ kĩ? Na nĩ kĩrorio, ona nĩ ndĩrona haha. Nĩ kĩũrĩtio. Nĩkĩo ndĩrenda gũcokia. Hau ũrauga rĩga njĩtagwo Diana, a single mom. Wakwa ndĩramũtwarire kanitha-inĩ, no tũraharakicwo mũno tondũ wa maũndũ ma COVID. Hena tofauti? Hena tofauti, na ndikwenda gũthiĩ mũno, no nĩ ngũhutia. Wa mbere, niĩ ndikũheana cia irua rĩa kanitha tondũ ndirĩũĩ na ndiũĩ ũrĩa mekaga, no rĩrĩ rĩa thuri, njenga, mwana ũyũ thikũ icio 9 o mũthenya nĩ ũrĩ igongona rĩrĩa rĩkagwo. Na ũngĩthiĩ kũrĩ arata akwa a mũrũgũ, nĩ njũĩ nawe nĩ mũrataguo. Mũrũgũ wa Kĩmarĩma ena haha Ramati, nĩ moĩ atĩ ngoima nĩ ĩgũkua kĩara kĩa mũhĩko. Ciana icio ciĩkĩrwo ngwaro atĩ nĩ ciatuĩka na Gĩkũyũ ũrĩa tugaga wakini. Ngoima nĩ ĩgũkua, ciana icio nĩ ikũhakwo ira, na ti itherũ tũtirahaka ira atĩ tondũ nĩ coka, nĩ igongona. Mũruithia nĩ aharĩrĩirio, ũrĩa waruithirie nĩ ekĩrire mairang'a na ciana icio gikia ndorothi. Ũguo tũroiga nĩ igongona mekĩirwo, na arĩa marĩ kuo, mũruithia, mũtiri na mũtonyi, andũ aigana? Atatũ. Nĩ meharĩirie gũka gwĩkĩra ciana icio horo. Mũruithia ũrĩte magĩkonde na Ngai eho. Ikĩo iguaga mũtemi wa thano. Tiwe wa themithũ. So tũroiga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ gĩkinya thikũ ya gatano rĩ, nĩ ekũhakwo ũkũyũ. Ũguo mwana ũcio ti mwana atĩ ũguo mũndũ areciria. Ndanokĩra tu puku puku puku. Hapana, nĩ ekĩirwo magongona ma ũgĩkũyũ, na nĩkĩo kũrĩ athuri mararuithagia ciana cia ũgĩkũyũ. Ndũngĩkora mwana wa mũkabira, no kanitha ndiũĩ kana nĩ matukanagia kabira na Agĩkũyũ. Taguo njiguaga. Ĩĩ, nĩguo rĩu hau ndingĩhota kũheana ũhoro wake wao, tondũ twĩ rĩu tũkĩrĩ mwena ũyũ. Ũguo niĩ nĩ njũĩ hena tofauti ya mũndũ watwarire mwana kanitha na watwarire mwana kũrĩ athuri, tondũ mwana ũcio ona angĩũka erĩrie ithe nĩ atĩa marekagwo, nĩ ekuga ngoima yathĩnjirwo gũthathaya Mwene Nyaga na gwĩta mwana ũyũ arahakwo ũkũyũ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ, arahakwo ira nĩgetha arathimwo maguta ma ndũrũme nĩ makahakwo thikũ ya kenda makĩinũka nĩgetha moke koguo matungwo. Ũmũthĩ nĩguo maguta macio rĩu. Ĩgũthĩnjwo ũmũthĩ. Ĩgũthĩnjwo ũmũthĩ. Makwo rũciũ makiuma. Nĩgetha nawe we wĩ mũciari ũmũtũnge na ngoima yaku ya kũmũtũnga mũciĩ. Twĩ hamwe? Ũguo meharĩria macio mothe ma mwana ũcio wa ũruĩire kĩganda gĩthondeketwo nĩ athuri nĩ tofauti mũno na mũndũ watwarirwo kanitha. Nĩ wega ngwete hau, no ngakiuga atĩrĩrĩ, bottom line, we watwarire kanitha rĩ, na we watwarire kũrĩ athuri rĩ, menya rĩu nĩ anake mwĩ nao, ti hĩ gaka gakiuma kũrĩa magongona marĩa gekĩirwo rĩ, nĩ gegũcenjia, na gĩthomo kĩrĩa gatonyetwo nĩ mũtonyi nĩ gegũce Ngegũcenjia. Na we rĩ, wĩ mũciari, tiga kũnyita mwana ũyũ tarĩ o kĩhĩĩ, kũmũkũma, kũmũtũmaga tũindo ũguo, Kinya agakwanũrĩre ũrĩa twaugĩte hĩndĩ ĩngĩ haha. Atĩ nĩ kũraura. Twamakanirie. Ĩ, anũra thiwanũre, akanũra nginya iria ingĩ. Nyita mwanake ũcio ũtarĩ mũndũrũme, na ũmenye wĩna mũndũrũme nyũmba eyũmie. Nĩwanyita? Tũmaũndũ tũrĩa tuothe mũrĩaragia, ũkamũtua mũndũrũme, atĩ nĩgetha ngoro yake ĩmenye nĩ acenjia, na we wĩ ta mũciari ũcenjie, nĩgetha agĩe na ũmĩrĩru ona agĩthiĩ form 1, tondũ rĩu tũtirake maruithia mathiĩ ita. Gũtirĩ ita. Ita rĩrĩa mathiĩte nĩ mabuku. Twĩ hamwe? Rĩa gĩthomo. Ambe athome, mwanake athome ne yake. Ũguo we wĩ ta mũciari rĩu mwanake ũyũ nĩ ũmũnyite na ũmũtue responsible. Njenga agatuĩka responsible na maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka eta mũndũ mũgima. Mwana ũyũ wana ũrĩa akoragwo naguo nyũmba no nginya ũthiĩ thĩ. Ta rĩu he kaũndũ njugaga, Njenga, na ndiũĩ kana nĩ ngwĩra aciari. Nĩ ũthiaga ũgakora kũndũ ciana ciathakaga games mũno, games. Games ici kuona mwana atũraga katuni-inĩ, gatũra ma games. Niĩ ngĩrora na kĩrĩa gĩkĩ twĩ nakĩo progressive gĩkĩ twaragia kĩo mũthĩ, mwana ũcio rĩu nĩ anyihanyihĩrio mau. Nĩ eherio rĩu. Nĩ eherio rĩu games icio cia wana, nĩ eherio ũhoro ũcio wa gũthaithwo ta mwana. Nĩ ũkĩrigwo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wakinya gĩkĩro kĩngĩ. Hakiri ciaku, onokorwo ũrĩ mũnini kamwĩrĩ, hakiri ciaku nĩ icenjetie. Mwana ũcio nĩ ambia gũthomithio topical issues. Mwana ũcio no ngorwo nĩ TV kana ibindi kana movie iria rĩu ciĩho, ambĩrĩrie kuonithio atĩ we wĩ mũndũ mũgima rĩu, ndũrĩ mwana. Nĩwakinya gĩkĩro kĩngĩ. Wĩkĩrage movie hau andũ magakiss, movie ingĩ ikoragwo i njũru mũno, Njenga, na kĩhĩ kĩrĩ o hau na nyina e hau. Rĩu muonie nĩ mũndũrũme tondũ nĩ mũgima. Na kũrua, kũrua rĩu na kĩrĩra kĩrĩa aheo kũrĩa na ũrĩa ma interact na arĩa angĩ, rĩu ũmenye mwana ũcio. Gĩkũyũ kiugaga atĩ rĩu mũndũ ekũrĩkia kũrua nĩ waheagwo rũtha, na nĩ wakoragwo rĩu ĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ya Mĩaka tene ĩyo. nĩ wakoragwo wĩna bata wa kũgĩa mũciĩ. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ nĩ arĩ irio, nyina nĩ arore mwana ndagetĩkĩre ũguo kahĩĩ gagokaga na tũirĩtu, gagakiugaga atĩ gaka nĩ kang'ania. Huyu ni wa neiba, huyu anaitwa Karo. Rĩu menya gĩkĩ nĩ kĩmũndũ, nĩ mũndũrũme rĩu. Rĩu kũrehaga tũirĩtu hau. Ũkwambĩrĩria kũigua ũhoro tondũ ona mahu nĩ egwĩkĩ nĩ egwĩkĩrana. Tene yarĩ kĩhĩ kĩa mĩaka 14, rĩu nĩ athiĩ form 1, arorete form 1, arorete form 2, athiĩ agimarĩte. Rĩu nĩgetha ũthiĩ ũmũnyitĩre ũmũnyitĩre ũmũnyitĩre, ũkamwĩra rĩu jenda ĩrĩa nyihanyihia. Nyihanyihia itherũ. Rĩu ndĩronaga mwĩna rĩo na tũirĩtu tũ haha, nyihanyihia, tondũ rĩu ũcio nĩ agĩa ngwatĩro nĩ ũndũ wa rũhĩa rũhiũ rũrĩa. Rũhiũ rũrĩa. Number two, mwana ũyũ rĩu nĩ aingĩra covenant-inĩ ya maithe manyu gatagatĩ ka Nĩ hingo rĩu ngomi cia mũmenya. Rĩu ngomi nĩ hĩndĩ cia muoya, tondũ nĩ aitire thakame ũguo. Rĩu ngomi ciĩcemba, angorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩrumi kĩna, angorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩna, gĩkwambĩrĩria kũnyita mwana ũcio. Angorwo kwanyu nĩ kũrĩ aini, ongorwo nĩ kũrĩ aturi, kĩhĩ gĩkambia gũtura na gĩkambĩrĩria gũcenjia, ũkambĩrĩria kuona ya baba witũ atũraga e makanika ĩ, ũyũ rĩ ona arathondeka ngari. Baba witũ atũrĩte mũndũ wa electronics ĩ, TV gũkũ yathũka rĩ, ũyũ nĩwe. Nĩwe rĩu ũrathondeka. Gwitũ tũkoragwo tũhana ũũ ĩ, mwana ũyũ nake nĩambĩrĩria kũhana ithe, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ngomi iramenya atĩ rĩu bas nĩ wagĩa ngwatĩro, nĩ agĩa ngwatĩro, nĩ agĩa ha kũrutio. So rĩu we wĩ mũciari, magongona marĩa ũtekĩire mwana, mwana ekĩrwo magongona. Ongorwo tũtuithanĩtie mwana na ithe, na ithe ũcio biũ nĩ ũĩ ndamũrerete, ndamwĩkĩte atĩa, nĩgetha ndakanaimwo thutha nĩ mangũ ma kwao na ing'ũki ciakuo, tuithania mwana. Number two, angorwo ndũgũrĩte mũtumia, ambĩrĩria. Ongorwo ndwambĩrĩirie, tindatindĩka, tondũ rĩu nĩ kuga rĩu nĩ wagĩa mũndũrũme nyũmba, na mũndũrũme ũyũ tondũ nĩ arua, mĩaka ĩroka ĩrĩ ĩtatũ ĩna, mwanake ũcio no ahikanie, na rĩu ndangĩkĩhikania ũtagũrĩte mũtumia waku. Rũgamĩra hau. He hanini tũikĩrie, tũikĩrie. Nĩ njũĩ nĩ ndona mbũgũ, ndanona weka ũũ ũkamenya. Niguĩte harũrũkĩte mũno, nĩo ngwetereire, no nĩ tũgũcoka. Na he kahĩ ndĩrenda tũteithie haha, karauga harĩa gakinyĩte karaigua kwĩyũraga, tondũ mũrĩega Njenga na athuri acio, ha, ĩha ĩha ĩha. Arauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ hingo ndĩrekire class 8 na baba aranjĩrire ndarĩ na mbeca cia kũndwara ngarue. Harĩa akinyĩte, arata ake othe nĩ mathiĩte kũrua. Araigua mwana kahĩ gaka karaigua ta kangĩruta muoyo. Ndũgeke gĩko kĩu, athuri aya twĩ nao na nĩ njũĩ nĩ mũkuoya ikinya. Kwaria nako. Ya kahĩ gaka rĩ, nĩ aitũ. Angĩkorwo ithe ndarĩ na mbeca rĩ, tũkĩrĩ o maithe, nĩ tũgũtwara mwana kamwana gaka gakarue. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie, coke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Na ndĩrona mũndũ ũrauga haha, athuri geithĩkai mũno mũno mũno, na mũririkane mũtirĩ mwatwĩra ũhoro wa mũruĩra kwene agakũma nĩkĩ. Nĩ njũĩ nĩ In fact, kaũndũ kau rĩ, reke ndĩgacokie gatano na Njenga. Na Mũigai nĩ agakorektire wega mũno hĩndĩ twatemanire nake. Na nĩ wageithio nĩ Kĩgoci wa Imĩri. Ndageithĩka mũno. Anjĩre mũno. Mĩtambo-inĩ mũno. Ndageithĩka mũno. Mũno. Mũruĩra kwene rĩ, nĩ ta thimo, nĩ symbolic ya kuga atĩ Gĩkũyũ nĩ kĩaugaga ndũngĩtongera kwene, ndũngĩagĩrĩra kwene, atĩ mũruĩra kwene ndahonaga. No in real sense no menyo na ihĩĩ nĩ ciakĩhithagio kwene. No rĩu haha mũgĩkũyũ augaga atĩ mũruĩra kwene ndahonaga, nĩ kuga atĩ we ũthiĩte ũgathiĩ kũnene. Gĩkũyũ kĩaugaga atĩ kũu ũthiĩte kwene no wage gũkagacĩrĩra kuo, no wage gũgatongera kuo, no wage gũikara ũrĩa wagĩrĩire kuo. Na nĩ evident, in fact, ona ũngĩrora ta rĩu ona andũ arĩa me diaspora, na ningĩ nĩ ũthiaga Njamba citũ nyingĩ mũno. Njamba icio ũigua ikiuga niĩ thutha wa mĩaka 10 rĩ, no nginyagia njoke. No nginyagia njoke. Ũkaigua mũndũ, niĩ ndatũrĩte rũraya mĩaka 20, rĩu niĩ ndoka Kenya njiguaga ndĩ mũciĩ. Kũu nĩ kuga andũ acio mathiĩte gwetha. Na ona ũngĩrora mbeca iria itũmagwo gũkũ Kenya, ona iria iranyitĩrĩra bũrũri ũyũ in terms of forex, nĩ mbeca iria cia andũ arĩa menja, nĩ billions and billions of shillings. Tondũ ũcio moĩ nĩ tũrĩme gũkũ Britain, tũrĩme gũkũ America, mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, nĩ tũgacoka ke Nĩ tũgacoka Kenya. Oh, nĩgetha Tũke mome. tũgacĩrĩre kuo. Ĩĩ, nĩgetha momĩre kuo. Nĩgetha makĩũme, marĩkia gũkinya. Nĩ tondũ makĩruire kũrĩa na matirakĩũma. Moka gũkũ momĩre kũ? Momĩre gũkũ. Makiumire guku. Momire guku mucii. Very Na njĩra good. ĩngĩ nĩ njĩragwo cia thũgũrĩ citiũraga ikũmbĩ. Cia thũgũrĩ. Wathiĩ kũrĩa ũngĩtinda ũgĩthũgũrĩra kũrĩa ũtinde ũkuo rĩ, ndũrĩ ikũmbĩ ũrĩaka kũrĩa ũiyũrie. Inũkia kwanyu nĩ iretherema tondũ nĩ ikũhandwo. Koguo cia thũgũrĩ nĩ ciagaga kũiyũrĩra ikũmbĩ na mũruĩra kwene ndarĩ ũma nĩ ũrĩgariũrwo mũno ũkiuga ũme nĩ ũgariũrirwo ndũĩ ti haku. Na kĩndũ kĩene nĩ kĩene harĩa ũikarĩte atĩ ũme nĩ ũgariũrirwo. Ũkerwo ehera hate. Wĩre haha tũthiĩ harĩa ndagĩka nini ũkera twenda gũthamia haha nĩ ũrĩkĩũma ũguo nawe ũrathũkũmĩra kwene. Ndũrĩ ũma. Inũka kwanyu na itaha rĩaku ũrĩtige kuo ũcoke ũtarĩ kĩndũ. Reke Arĩ mwanake kwarĩtie ũhoro wake haha. Ndaigua waria ũhoro wa mwanake wĩ haha wauga atĩ harĩ mwanake ũrenda kwĩita. Ĩ kahĩ karauga Ndageta mwanake ndiakahĩtĩria. Kararĩkirie 80. Ithe arakera, by the way, niĩ ndirĩ na mbeca cia gũtwara na rĩngĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa nginya COVID ĩno ĩkuo rĩ, angĩkorwo na ithe nĩma ndakĩrĩ na mbeca cia gũkĩmũtwara agakĩrue. Kahĩ kau gakaigua kahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Mbeca no ciage kũringana na bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte, mbeca no ciage. Na waigua mũndũ akiuga thaa ici ndarĩ na kĩndũ, andũ maraga makaga cia kũrĩa, waigua mũndũ akiuga ndirĩ na mbeca cia gũtwara ũkarue rĩ, mbeca no ciage. Ũguo ndĩrenda kwĩra mwana kahĩ kau, mbeca gatikone tarĩ kũhithwo ihithĩtwo handũ atĩ gatiratwarwo. Mbeca no ciage tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno maũndũ-inĩ, no mbeca ona ikĩagaga, nyũmba yanyu ti nini ũguo ũreciria kahũni gaka. Nyũmba yanyu nĩ nene tondũ ĩna thoguo mũkũrũ, ĩna thoguo mũnini, ĩna mamaguo, mwena ũrĩa wa maitũguo, ĩna andũ makũrigicĩirie aingĩ mũno. Thoguo aga-rĩ, kinyia ndũmĩrĩri ĩyo hau harĩ mũndũ ũcio ũngĩ, na no mahote kwarĩria thoguo mbere ya kwĩyũraga. Koguo kwĩyũraga ti kĩhoto tondũ ũbatiĩ gũkenera mũtũrĩre o ta andũ arĩa angĩ. Koguo kahĩĩ kau ndakera karĩria andũ ao na athuri no makacokanĩrĩria arĩa marĩ o hau na mamenye harĩa kangĩthiĩ na gakĩrue rĩ. Ona twaya namba cia thimũ no gatũhũrĩre. Njenga ona nĩ njũĩ Karũgũrũ no kũrarĩ aigana ona mũrateithirie. Kũrĩa tũrateithirie Karũgũrũ aingĩ mũno. Tondũ ona kĩganda gĩtingĩkorwo hatarĩ ũmwe erĩ arĩa magĩte. Ũguo twaheana namba no matũhũrĩre Koe, thimũ. Na twĩre rĩu arĩa angĩ tondũ gaka nĩ gatũkinyĩra. Arĩa angĩ ũhĩ ndũturaga njenga. Na mũndũ eyũmie tondũ no ũngĩtũra wĩ kĩhĩ ti hĩndĩ mambĩrĩria gũcererwo. Andũ manacererwo na mwaka ona ĩrĩ. Ona kĩgoci no akwĩre nĩ kwagĩaga mũhingo. Kĩhĩ gĩgeterera ona mĩaka ta ĩyo. Ĩna. Gĩkarua na iria ingĩ. Ũguo tondũ nĩ wagi wĩho gatikeyage na gatikemene. Keyende na kamenye atĩrĩrĩ ihinda rĩako rĩa kũrua rĩakinya rĩ no rĩgũkinya. Ũguo gwatuĩka nĩguo atĩ kangĩona ithe arakera gũtirĩ mbeca na ithe hihi nĩ araigua thoni. Rĩu mũndũ nĩ arĩ thoni njega kwaria ma, Mũndũ ta ũrĩa ũrĩa- rĩu kũrĩ thaa ici andũ na mareita, andũ makeyũraga. Ta rĩu we mũndũ ndaigua ũrarugire mbathi na angĩ ndĩrona Mombatha mũndũ areikia atĩ ona nĩ kwĩita tondũ ndũrĩ nginya gĩa kũrĩa, nĩ ũraconokera ũrĩa ũgũthiĩ kwĩra ciana ciaku mũciĩ. Njenga. Reporters mangĩtũripotera maũndũ marĩa marekĩka gũkũ tiga rĩu nĩ maũndũ magĩkorwo makĩrĩ maingĩ na mangĩ makaga gũkinyĩra nyũmba ici cia mohoro rĩ, andũ nĩ gũkua marakua nĩ ng'aragu. So mwanake ũcio kana kahĩĩ kau na arĩa maratwĩrorera na inyuĩ mwĩna ciana, geria kwarĩria mũrũ wa nyũkwa, wĩrute thoni, gwĩtagwo atĩa, aga thoni. Ciaũre. Ĩni ciaũre. Mũndũ gwĩthamba, andũ maugaga kũruta nguo nĩ gwĩthamba. Ndũngĩthamba wĩna nguo. Thiĩ arĩria brother yaku, arĩria sister yaku, arĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ hakuhĩ nawe, mere ta rĩu kũrĩa Karũgũrũ kũrarĩhagio 8500, na mbere ĩyo nĩ njũĩ ciarĩ 65, na tũkĩaria na JJ anjĩraga ona icio njenga no nyingĩ, no mbeca nyingĩ harĩ o mũndũ. Ũguo mũndũ angĩhota gwetha andũ ao wĩrĩranĩre nako kahĩĩ karĩa hihi aciari maremetwo nĩ kwĩyaũra gathiĩ tu kwĩ mama, kwĩ ũrĩa ũngĩ wa ngiri wa matano, mwana ũcio nĩ ekũrĩa. Na andũ matigakĩhũthĩre gacĩra kau nao tondũ andũ mationagio, matigatũmĩre kamweke kau ta rĩu mamenyerete twaheana namba haha ma na nĩ ũru mũno. Ũkona ningĩ mũndũ ũngĩ arandĩka haha atĩrĩ, nitumie pesa ya chakula. Rĩu nĩ kũrĩ na ũici ningĩ ũngĩ. Ũingĩrĩte. Atĩ nitumie nini. Rĩu ningĩ atĩ matigakĩhũthĩre gacĩra kau nĩ twĩ mũndũ mwage, no andũ matikahũthĩre gacĩra kau ningĩ. Makorwo me genuine. Teithio ũyũ arauga atĩrĩrĩ, ndĩna mũthuri mũnjaruo na ndaruĩte, na ndamwĩra huwa anaona sio big deal, twĩna kahĩ, ngwĩka atĩa? Rĩu rĩ mũtumia ndĩreciria no mũtumia ũcio nĩ mũtumia waria atĩ we ena kĩhĩ gwake nyũmba. Ũguo gwake kĩhĩ kĩrĩa kĩnene nĩ ithe. Nĩguo Nĩ mũthuri we, ĩĩ. Nĩ mũthuri we. Nĩwe kĩhĩ kĩrĩa kĩnene kũu. Acoka maciara kahĩ kanini, geterere onako gatuĩke o kĩhĩ. Niĩ ndagatwĩre ũguo tondũ kĩhĩ kĩa Gĩkũyũ-inĩ nĩguo tugaga nĩ mũgiro mũthuri kĩhĩ gũikara kĩrĩ kĩhĩ mĩaka ĩrĩ ho. Rĩu ũyũ ũndũire-inĩ wa andũ acio rĩ, maikaraga marĩ ihĩĩ. Koguo mũtumia ũyũ tondũ nake nĩ ahikire kuo rĩ, nĩ arũmĩrĩre ũndũire ũcio wa ihĩĩ icio, tondũ itikoragwo ina thĩna irĩ ihĩĩ. Ona kahĩĩ kau arona ge kahĩĩ rĩ, arona nĩ kahĩĩ na nĩ ũru tondũ we nĩ Mũgĩkũyũ akahika kũrĩa. No tondũ nĩ ahikire kuo rĩ, nĩ arũmĩrĩre ũndũire ũcio. Niĩ ndingĩmwĩra akaruithie. Ithe ndangĩona, arauga atĩ ithe ndarona arĩ big deal. Agũkĩona kĩ nawe nĩ kĩhĩĩ kĩmwe. No ũcio nĩ ũndũire wao. Na nĩ In ũndũire fact, wao. kahĩĩ kau nĩ kamũnjaruo. Rĩu tũraria ũhoro wa mũnjaruo Gĩkũyũ-inĩ. Tũtibatiĩ kwaria ndeto cia Mũnjaruo, tũbatiĩ kwaria ndeto cia Gĩkũyũ tondũ nĩo mararua. We mũtumia horera kũu ũhikĩte na ũrũmĩrĩre ũndũire wa andũ acio tondũ ũkĩrĩ mũhikie na ũrĩ mũgũre. Ndũngĩgĩtaganĩria gwitũ na kũrĩa. Haya, kĩũria kĩngĩ nyingĩ kĩrorio haha na kĩrorio nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ũyũ akauga atĩrĩrĩ, my brother ũrĩa mũkũrũ, tũtiguanaga nake na kahĩ gakwa nĩ kararuire, tũrahoire irua my brother ũcio ũngĩ mũnina nini. Ũyũ ũngĩ nake akauga, good morning Kĩmũrĩ, nĩ mũratũtwarithia, mũratũruta wega mũno. Niĩ tũrahavire kũ tũraoririe brother ĩrĩa nyinyi tondũ tũtinahota gũthiĩ, ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũũ kũrahingirwo, tũtinahota gũthiĩ. In fact akauga nĩ ũndũ wa kabi ĩno ĩrekĩrirwo, tũtinahota gũthiĩ kũria brother yakwa ĩrĩa ngũrũ, hena ũru? Ũcio ũngĩ akauga, ndĩ single mom na akwa maruĩte Gĩgĩkũyũ, onakorwo matiarutire, matioririe kũrĩ, matiaruĩre kũrĩ athuri, ingĩka atĩa ndĩmarutĩre mbũri icio mũroiga? Njeri kuma Bungoma. Tũkũmũnyitithanĩria tũmwĩre atĩrĩrĩ, andũ acio to marĩ na thĩna ũkuhanĩrĩirie. Ũmwe agire kũhoya mwana, ũmwe agire kũhoya irua nĩ ũndũ wa kũmenana na ũrĩa mũkũrũ. Ii arauga Atĩ we, akĩhoya ũyũ we na mũnini. brother yake matiguanaga, agĩthiĩ kwĩ O ũguo amenire irathimo, o ũguo amenire mama we ũrĩa rĩ, noguo amenete irathimo iria. Ĩĩ, ndwakĩigua ndacigĩrire agĩciĩtiga tondũ nĩ mamenaine harĩa, no harĩ kĩndũ atakũranire, ndakũranire kũrĩ ũthũ na kũrĩ irathimo cia mwana ũyũ, tondũ nyina ũyũ maramenana na ũrĩa tiwe ũkũruaga. Kĩhĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkũruaga na nĩkĩo gĩkũbatiĩ gĩthiĩ kĩhoe kĩrathimo harĩa. Macio nĩ mahĩtia ma mbere. Ũyũ ũngĩ nake arauga ndahotire gũthiĩ nĩ ũndũ wa COVID. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirĩ wĩho, ona ũyũ ũtahoetwo ũrĩa mũkũrũ rĩ, thirĩ wĩho. Ũrĩ oho. Tondũ ti gũgĩkoma akomete muoyo. Nĩ mamenye nĩ kũhoya matahoete irua, ciana icio itihoete irua. Nyina nĩ atige gwĩkĩra marakara ma naihenya matarĩmũteithia, nĩ macokanĩrĩre andũ aya mathiĩ mahoe irua. Ũyũ nake ũtahoete irua gũtihingũrĩtwo, kwahingũrwo nĩ athiĩ na thirĩ nĩ wetagĩrĩrio. Angĩkorwo atumia nĩ makombagwo na mũndũ agaikara na no ũkathiĩ kũrĩkia rũracio rĩ, o no ũthire enaguo na no arĩkie. Ta rĩu last week ndarĩ o kandũ getagwo Gĩkondi, twathiĩte kũhoera mũthuri wa rika rĩakwa irua, tondũ rĩu rĩ ndagĩtwarire mbũri iria itwaragwo. Koguo no ona ihinda no rĩrakinyira na arathiĩ na aragĩtwara na maũndũ marĩa mangĩekirwo hĩndĩ ĩrĩa, tondũ arĩa metereire marĩ oho rĩ, no maraciamũkĩrire. Koguo ndageciria atĩ nĩ kũraihu, ti kũraihu, indo no cirĩoneka ũrĩa ũtarĩ, indo no irĩoneka, na ndangĩrakĩrirwo ndagakĩrue tondũ ndakĩhoete ũrĩa. Koguo ihinda rĩakinya rĩrĩa gũkũhingũrwo rĩ, nĩ amenye no agũthiĩ na nĩ agũkĩhoya na maũndũ no magũgĩkorwo marĩ mega. Koguo mũndũ ndakae kuga atĩ nĩ ndakaire atĩ ndikũhoya ũrĩa ũkũrakarĩra kĩrathimo, na kĩrathimo kĩu nĩkĩo gĩgatũria mũndũ ũyũ. Kĩrathimo kĩu kĩna mama ũrĩa. Niĩ ona mũndũ angĩũka kũhoya niĩ ndingĩmwĩhera tondũ niĩ ndirĩ nakĩo. Ndũrĩ Kĩrĩ na mama ũrĩa. Tigai kũnyara rũciũ, ona tiga kuona nĩ gathuri kanyuaga njohi, tiga kũrora ũguo, werora kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩteithia mwana ũyũ, tondũ gĩetereirwo harĩa na nĩho agĩtigĩte. Na ũma ũma mũndũ atũragio nĩ kĩrĩa athiĩ agĩre ho oke atinde. Kana ũngĩtiga kĩrathimo harĩa ona ũtinde ũgĩthiĩ na gũkũ. Njĩraga andũ thitima, mũngĩhanda thitima ĩna power nyingĩ mwena ũyũ mũkinyie harĩa ĩngĩmwande haha mũtware na gũkũ kũrĩa kũrĩtuĩkaga mwena wĩna thitima na mwena wĩna waya. Gũkũ nĩ mwena wĩna waya ĩna thitima, gũkũ nĩ mwena wĩna waya theri, tondũ haha hatirĩ haranyitithanio. Ndũkĩnyitithanie mwaki ũyũ ũthiĩ na noho hau ũtigĩte no gĩkũgĩrwo na gĩikaire hau gĩgwetereire. Koguo nĩ mathiĩ magĩrwo, nĩ matige kuga kũrakara. In fact, ngĩongerera kaũndũ kanini njenga hau twanathiĩ kĩũria-inĩ kĩu kĩngĩ rĩ, nĩguokire na nĩ ngwenda kuga na with all due respect, Njĩra ya irathimo nĩ nĩ yũĩkaine Gĩkũyũ-inĩ, njĩra ĩrĩa Ngai ageraga agĩũka. Ngai agĩũka kũrathima kana kũrathima mũndũ Gĩkũyũ-inĩ njĩra ciake nĩ inya. Na nĩ tugaga na tũgacokera. Nĩ andũ matindaga hihi magĩetha kũndũ kũngĩ kũraihu njĩra ingĩ. Njenga we na mũtumia waku na ciana ciaku, we wĩ mũgongoni gwaku, we wĩ nĩwe mwĩna mũtumia waku mwĩna kĩrathimo gĩa ciana icio. Icio nĩ njĩra cigana? Igĩrĩ. Njĩra ya gatatũ tũheaga mama, tondũ mama nĩwe ona ũngĩrutĩra nĩwe wĩna thakame ĩrĩa mũtumia waku enayo. Ũguo, na tondũ nĩwe ũkĩrĩ na mũthĩgi rĩ, mũtumia waku ndakĩrĩ naguo rĩ, kĩrathimo kĩrĩa kĩna mũtumia waku kĩnene ta kĩu gĩa gũthiĩ gũita thakame itĩri. Tondũ thakame ĩno kahĩ gaka gathiĩ gũita kũrĩa itĩri rĩ, nĩ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ nyina agĩgaciara. Ũguo nĩ njiarano ĩngĩ ĩrathiĩ gũciarwo harĩa mwanake ũyũ athiĩ gũita thakame. Tũgakiuga tondũ nyina ndangĩhota gũkĩmũrathimĩra rĩ, akĩarie na mamawe. Njĩra ĩyo ĩngĩ ya gatatũ nĩ ya, tũgĩtaga kĩrumi kĩa njĩra-inĩ kĩahota kũigana na noho kĩrathimo ningĩ gĩũkagĩra njenga. Njĩra nĩ cigana? Nĩ inya. Rĩu ũyũ ũmenanĩte na mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ rĩ, nĩ oĩ biũ atĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ nĩwe ũkahera ciana ciakwa irua. No tondũ nĩ guokire kĩrĩra kĩgeni, gũgĩũka mũndũ ta Karanja wa Mwangi, ũroka akuĩte maguta, agoka kwa Njenga, akera Njenga aturie maru mena ciana ciake atĩ amarathime. Nĩwanyita? Ũguo rĩ, Njenga ndarĩ hĩndĩ agatĩĩa, kana mũtumia waku ndarĩ hĩndĩ agatĩĩa mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ, tondũ nĩũĩ kwĩ mũrũ wa nyina ũngĩ ũkoragwo handũ hangĩ ũngĩũka na maguta na arute wĩra ũrĩa mũrũ wa nyina angĩka atĩa. You getting it? Ũguo nĩ kwagĩire kaũndũ kaho ga kũhũthia na andũ gũte raini na andũ gũturura kwaga kũmenya atĩ ũngĩmenya harĩa ũteithio waku ũrĩ nĩ ũkwaria wega, nĩ ũgũthaitha mũndũ ũcio, nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio mũkũiguana, tondũ na mũndũ nĩ aigaga sorry atarĩ mũhĩtĩrie. Rĩu nĩ mũndũ kwaga gũkua kiugo mama kana brother yaku ĩrĩa ngũrũ, toguo tugaga atĩ mwana mũkũrũ no ta ithe. Ona gwĩ kũndũ atĩ baba wanyu akua makaga kũhe brother ĩyo yayo ngũrũ gĩtĩo, ũcio brother yanyu ũrĩa mũkũrũ nĩwe baba wanyu. Rĩu ũngĩkorwo ũrikĩire Gĩkũyũ-inĩ na ũmenye njĩra ici inya ndagweta cia irathimo, ũguo arauga matiguanaga, tondũ no ũkore magaga kũiguana nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩnini mũno, kĩnini ũguo, no rĩu arora ihenya mũno agoka kwĩ brother ũrĩa mũnini ũrĩa hihi makĩiguanaga, ona makuhanĩrĩirie mĩaka kana me mĩthiĩre ĩmwe, me mĩgendere ĩmwe, rĩngĩ anakũmwo nĩ brother yake ũrĩa mũkũrũ nĩ ũndũ wa mĩgendere mĩna njenga. So tũkera andũ, andũ nĩ mamenyerere mũno njĩra ici inya cia irathimo, tondũ nĩho irathimo cia mũndũ irĩ. Njenga niĩ ndingĩkũrathimĩra ciana. Nĩma. Ndũngĩnjĩta gwaku ngarathime ciana. Ona ingĩkorwo ũthiĩte kũ, nĩ ciaku na mũtumia waku nĩwe waciciarire. Inyuĩ ciana icio, kĩrathimo gĩothe kĩna mwana ũcio nĩ inyuĩ. No rĩu nĩ ũndũ wa irĩra ng'eni njenga rĩ, andũ rĩu makahũthia. Waigua nĩ brother yaku ũrĩa mũkũrũ, ongorwo mũtiraiguana nake rĩ, etha ũcio ũngĩ. Atĩ, atĩ, atĩ baba wanyu, angorwo mũtirakĩiguana nake, ndũgethe brother yake. Hapana, rĩu tingĩthiĩ. Waigua rĩu Gĩkũyũ gĩtirĩ ũguo. Atĩ ongorwo mũtiraiguana na andũ anyu othe rĩ, ndũgĩthiĩ kanitha-inĩ. Gĩkũyũ gĩtirĩ ũguo. Wega umaga na mũciĩ. Gĩkũyũ gĩtiaugire wega umaga kanitha, gĩtiaugire wega umaga thingira, kiugaga wega umaga mũciĩ. Koguo coka mũciĩ. Coka mũciĩ hau. Na kũu no kwĩ irathimo irĩ. Ndũngĩtwĩra atĩ ndũiguana na andũ anyu othe, atĩ niĩ ndaheganĩra andũ aitũ othe, anga niĩ rĩu niĩ ndũire kanitha, andũ aitũ, ah, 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 ah. Ona ndĩtigithagio manayo. Ĩni, coka harĩa tũrore nĩ ha ikinya rĩrĩ nĩgetha ũramate na ũrate mũciĩ ũcio wanyu, ũmenye ngemi na wega wothe umĩte mũciĩ. Njenga tũikarĩire itĩ ici ithuĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa kũrĩa tumĩte. Tũkendwo nĩ aciari, mamu wanyu Njenga akũrathima, Wachira wa Kĩboi akarathimwo nĩ Kĩboi na mamu wao, na niĩ maitũ akandathima na andũ aitũ, nĩkĩo twĩ haha. Atha ici tũngĩrĩ bara tũkĩoya ma tũgũrũkĩte tũtarĩ na njĩra. Twĩna maũndũ. So wega ũrĩa wĩ mũciĩ, ũguo mũrĩanagĩra na mũciari, ũguo mũnyuanagĩra na mũciari, ũguo ũthiaga kũmuona agakena, mwĩ ciana cia nyina ũmwe mũgaikara thĩ, mũkũraga wega mũno, wega biũ, na ũkenda andũ. Kũu nĩkuo na hau nĩho wega wothe umaga. Ũgatũra ona ũtarĩ maũndũ maingĩ, nĩgetha ona thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũciĩ njenga rĩ, ũmenyekagĩra ha? O hau. O hau. Rĩu wakiuga ndũiguana na brother yaku ũrĩa mũkũrũ rĩ, kũu nĩ kuga ciana icio itiaragia. Hena ũndũ ndĩrona haha, nĩ hingo maithe na ciana ciao na atumia matigire kana ihiko ciathararire, nĩ hingo ndĩrona magĩcokanĩrĩra na he ũndũ wa he ndereti watumũra nyingĩ yanjia kũrĩrio mũno. Ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ Wanjikũ Igongona rĩa gũtigithũkania ciana na ithe rĩkagwo atĩa? Ũngĩ nake aretwo Hilda akauga, Njenga njũrĩria athuri acio gũtuithania mwana na ithe, gũtuithania mwana na ithe gũthiaga atĩa, tondũ rĩngĩ mũthuri nĩagũciarithirie na agĩgũtiga, nĩwe ũrerete ciana na ndagũteithagia. Ha rĩu hena hingo ciothe tũrameta single mother, tũkaririkana he mũthuri behind it. Ũikaire handũ. Ĩĩ, he mũthuri behind it. Yeah, ũikarĩte handũ akũnjĩte moko ũguo, nĩ amateire. Eroreire mũgara ũgaragario. Ĩĩ. Wakinya hana nĩguo akanjia kwĩyugithia atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ ndaciarĩte ũrĩa, tondũ andũ mendaga gwĩtanio na kĩndũ kĩega. Tinona kĩhĩ gĩakwa. Niĩ ũrĩa mwanake nĩ wakwa, nĩwona ngari ĩrĩa ngũthiĩ nayo, niĩ nĩ niĩ ngoragwo arenda gwĩtanio na indo iria njega. Ona ta rĩu, Wachira wa Kĩbũi haha nĩ ũkũigua mũndũ akiuga Wachira witũ. Na ndarĩ anjarĩria ona kuma rĩrĩa aciarirwo. Na nĩ anjũĩ, no mũndũ endaga gwĩtanio na ũndũ mwega. Gũtirĩ mũndũ kwĩragwo mbũri hĩnju ndĩrĩ munĩri ngũ. Ĩngĩkĩhĩnja ĩkunĩrwo ngũ ndũ ĩrĩrĩo ki, tondũ ona ĩrĩninwo no mwaki. Rĩu ĩngĩnora nĩ yagagĩra mũno. Nĩkĩo kũigua aciari maciarire no matiendire. Maita maingĩ andũ angĩ maticiaraga makĩmenyaga nĩ maraciara. Nĩ wega andũ kũririkana ũguo. Nĩ gĩkundi kĩnene gĩtaciara, gĩciaraga gĩtoĩ nĩ kĩraciara. Ndereti ĩyo tũramĩteretaga mũthenya ũngĩ tũrĩ na Mũigai wa Njoroge, atĩ andũ nĩ maciaraga matakũmenya nĩ maraciara, no rĩrĩa acoka ona nĩ kwagĩa mũrigo rĩ, akamba akaweherera, aweherera ona ningĩ ta wagĩra rĩ, akanjia kwĩyugithia mwana ũrĩa nĩ wake. Nĩ wega gũkũranĩra andũ nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo yahingũrwo, atĩ mũciari wa mũndũ ũrĩa waciarire mũndũ ũcio, ũcio nĩ wĩra ũmwe arutire wa wendia wa rũhiũ wa gũciara na kũhura mbeũ, no ndarũmbũirie mbeũ ĩyo. Ũguo amĩtigĩrĩrio riũa-inĩ ĩkue. Ũyũ nake mũciari wa mũthuri ũngĩ woire nyina akĩmũtumberia na akĩmũrera mwana na akĩrera mwana na agĩthomithia na agĩka mara mangĩ na akĩmũhumba nguo rĩ, ũcio ena gĩtĩo gũkĩra ũyũ ũratinda akiuga atĩ nĩ niĩ ndaciarire. Egwatagie nĩwona ka mbere nĩ niĩ ndaciarire, nĩwona ici ingĩ ithatũ icio nĩcio itarĩ ciakwa, gakwa nĩ kana ndũrĩ mwana kũu. We mũthuri ũyũ, mwana nĩ wa mũthuri ũrĩa wahikirie nyina na agĩciara ciana ici ingĩ. Koguo mũndũ gũciara nĩ kũrera, tondũ ona no korwo waciaragwo tondũ nĩ ũraciara, wanjia kũmegathĩra tondũ nĩwona nĩ magĩa kĩndũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ, mũtumia ũyũ ũrauga atĩ igongona arorĩrĩria. Ĩĩ, aretwo hena Hilda. Hilda Kimotho kauga, njũrĩria athuri acio gũtuithania mwana na ithe gũthiaga atĩa? Nĩ magongona. Karanja wa Mwangi nĩakwarĩrĩirie magongona macio akoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũtuithania mwana na gũciara mwana. Gũciara. Macio nĩ magongona merĩ, ti ma hĩndĩ ĩmwe na ti ma mũthenya ũmwe. Nĩ igongona rĩa mbere, rĩa mbere tuithanio na ithe ũrĩa, nĩgetha atige gũtindaga akĩgucĩrĩrio nĩ gathakame karĩa, gathakame karĩa, nake mwana atige kũgucĩrĩrio nĩ thakame ĩrĩa, namo mangũ marĩa mangĩkorwo gatagatĩ ga gwa ithe ũyũ wamũciarĩte rĩ, matikaume mwana ũrĩa thutha. Ũguo rĩu nĩ igongona rĩkũrutwo na tũtigũrĩtarĩria ũrĩa rĩgwĩkwo. Agongoni maiyũire gũkũ thĩ ĩno na Kenya gĩkũyũ-inĩ nĩ arĩa makũmũtarĩria atuithanio mwana ũcio, gũcoke kũrutwo igongona rĩngĩ rĩa gũciara mwana ũrĩa na mbũri na agũciarwo nĩ ithe ũrĩa. Koguo nĩ wega kũmenya atĩ mwana agũciarwo, agũtuithanio na aciarwo na aingĩrio mũhĩrĩga-inĩ ũrĩa. Na mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra ũcio rĩ, nĩ mama wa mwana ũrĩa wa mũrũ wa nyina, na nyina akorwo nyina ndahikire, akorwo nyina ndahikire, akorwo nĩ ahikire, wĩra ũcio ũrutwo nĩ mũthuri ũrĩa wahikia nyina thutha ũyũ. Reke nyongerere hau, Wacira nĩ watwara wega. Ũrĩa ũrenda gũtuithĩrio mwana ahũrĩre thimũ, nĩ ngũheana namba ya thimũ, tondũ Njenga igongona rĩu tũtambĩte gwĩka kana rĩtekĩtwo, ona rĩu rĩa njiarano, mũndũ ambaga kwarĩrio. Njenga, ũngĩtuithania mwana na mũndũ, mwana ũcio nĩ kuga ndakagaya mũndũ ũcio. No ningĩ wathikĩrĩria mũirĩtu ũyũ rĩ, nenda gũtuithania mwana na ithe, no atĩ ithe ũrĩa angĩkoima na thome oke rĩ, Ningĩ arehe mũgũnda rĩ, ningĩ no arauga Ningĩ nĩagĩra. Tuoya. Ningĩ mwana ũyũ nĩ muoya. Mĩhũno ĩrĩa Nĩwona thũire, mĩhũno ĩrĩa ĩrĩa ĩrĩ? tugaga ĩrĩ. Ĩĩ, nĩwona tondũ watuithania mwana ũcio na mũhĩrĩga, nĩ nduithanio ya mũhĩrĩga. Niĩ ndĩ mũithĩrandũ, njiarĩte kwa mũnjirũ. Mũnjirũ ũrĩa nĩona mũthuri ũngĩ arenda gũtuithania kĩhĩĩ kĩrĩa twaciarire nĩgetha gĩtige gũtuĩka kĩa aithĩrandũ, gĩtuĩke kĩa anjirũ. Anjirũ. Mwana ithe ndagĩkũra, ithe ciana rĩu itiragĩkũra tofauti ta tene. Nĩ aremwo nĩ kwĩra mwana ũhoro ũyũ. Mwana hihi nĩ ndoima na thome. Na Karanja wa Mwangi nĩoka na kĩndũ, aiga gĩkĩ ndĩrenda kũhe kĩhĩ kĩrĩa gĩakwa. Nyina ningĩ akawamũkĩra akauga ndũyũ yarĩ o wake. No nĩ amũtuithanirie na Nĩamũtuire kũrĩa. na akĩhika. No no igua rĩu bondi ĩrĩa ĩho nĩyo tũroraga, tũkamba tũkera mũndũ ambe amenye nĩ igongona rĩrĩkũ areka. Kũu nĩ gwĩtagwo kũharĩrĩria mũndũ agĩka igongona. Nĩ igongona rĩrĩkũ ũreka, ũmenye gũtuithania mwana na ithe rĩ, wamũtuithania na irathimo cia rũrĩra rũrĩa cia mũhĩrĩga ũrĩa, na wamũtuithania na irumi icio. Ti kuga atĩ mĩhĩrĩga yothe no irumi cingiuma mwana thutha. Nĩ kũrĩ nginya Ona irathimo. Tondũ ugaga o njĩra ĩrĩa yumaga irumi rĩ, no ĩgeraga no kĩrathimo. ĩgeraga, No Rĩu ĩgeraga kĩrathimo. Njenga rĩ, reke ngũhũthĩre tondũ wĩ mũrata wakwa. Ũngĩciana mũndũ na hau rĩ, na nĩmona Njenga ũrĩa ahana rĩ, na kwa Njenga ũrĩa gũikarĩte rĩ, kana kau kahota gũgatuĩka mũmemerekia thutha-inĩ, kana gabuatwo nĩ irathimo cia kwanyu. Twĩ hamwe? Atĩ kana kau ona nĩ karakiria tũrĩa tũngĩ karĩ o kanini. Ona nyina kau gaka nako kahanire ithe. Nĩwona? Kana kahana kwang'ania kũrĩa kaciarĩtwo. Ũguo mũndũ akĩrakara nĩ gũtigwo nĩ mũthuri, amenye agĩka nduithanio ti igongona rĩa itherũ na ti igongona rĩa marakara ma mwaka ũmwe ĩrĩ, mũndũ arore one nginya rũciũ. Ona twĩna kĩci cia andũ megũraga, mũndũ agathiĩ akahoya kĩrathimo agatuo kĩhĩ kĩa mũciĩ, ũgacoka kũigua akiuga mũndũ ũrĩa maciarĩte nake ciana ici rĩ, nĩ arokire. Nĩguo. Arenda kũhe ciana ici mĩgũnda, arenda kwĩgaĩra ciana ici, na arenda kũgũra mũtumia. Na already nĩ athiĩte. Ũyũ rĩ, nĩ anogire tene, na agĩthiĩ akĩhoya kĩrathimo kũrĩ aciari, na akĩneana indo iria ciĩtagio cia kũhoya kĩrathimo, na akĩheo kĩrathimo kĩa mũkoma thĩ. Ũguo kĩu nĩ kĩhĩĩ kĩa mũciĩ. Rĩu indo cia kĩhĩĩ nakĩo cikoywo nũ? Na magongona nĩ na ngoima nĩ ciakuire. Nĩwona, nĩwona ũrĩa tũrenda kuga? Rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ, tũkĩrora hau rĩ, niĩ ũrĩa njĩraga andũ na nĩ njugaga niĩ personally ũrĩa ndaũkĩirwo nĩ Ngai na mbũgũ iria aheaga rĩ, nĩ atĩ mũndũ akorwo e careful mũno agĩtua matua. Ũmenye kana hihi mũndũ ũyũ mwatigana nĩ ũndũ wa kaũndũ, nĩ ũndũ wa ũnyinyi, Njenga, nĩ ũndũ wa wana, ĩ wa ũnyinyi, wanake, nĩ mũrorete handũ hangĩ, hangĩkinya handũ mũndũ ũcio na angĩũka gũkũgũra. Number 2, Njenga, ũngĩenjera kĩrĩra gĩkĩ twenjagĩra, twenjagĩra mũno, nĩ ũkoraga o ũrĩa andũ marathiĩ makũrĩte rĩ, nĩ mathiaga makuũkĩte. Ta rĩu rĩ, nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra niĩ ndĩ single mother, twaciarire na mũndũ, na mũndũ ũcio ena mũtumia. Na niĩ nĩ tondũ nĩ agĩire mũtumia ũngĩ rĩ, ndĩrenda gũtuithanĩrio ciana. Nĩwanyita? Ndĩrenda tumanwo nake biũ. Ũguo kĩrĩa kĩratũma mũirĩtu ũyũ arakare rĩ, nĩ tondũ atĩ mũthuriwe nĩ agĩire mũtumia ũngĩ. Tondũ nĩ kairĩtu kanini. O ũrĩa karathiĩ gakũrĩte rĩ, gagoka gaka accept atĩrĩrĩ, atĩ ona gĩkũyũ-inĩ mũndũ nĩ agĩaga ndebe cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Twĩ hamwe? Na ũrĩa mũndũ aragĩthiĩ agĩkũrĩte, Njenga, nĩ tugaga ũgĩ naguo rĩmwe nĩ ũkaga na ũrĩa mũndũ arathiĩ ekĩte atĩa, onete maũndũ. Agũrũkĩte ũguo agũrũkĩte na ageka matua marĩa ekĩte harĩa kabere rĩ, agacoka gũkora kumbe no gũthiĩ ũũ. Ũngĩthoma ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo, na nĩho ndĩrenda kũrĩkia naho njuge atĩrĩrĩ, ũngĩthoma ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ wa Maathai, nĩgetha tũthiĩ kĩũria-inĩ kĩu kĩngĩ, andĩkaga akaiga atĩrĩrĩ, rĩtagwo Unbound, atĩ okire Nairobi ndiũĩ kana augaga 1942 kana 52, ngwĩciria nĩ kĩndũ 52 hau. Augaga tondũ nĩ akoragwo aheanĩte ũhoro wa mĩhĩrĩga kenda mũiyũru, ndakorire cũkũra ona ĩmwe Nairobi. Gũtiarĩ. 52 street cia Nairobi ciarĩ theru, nĩ twakĩirigũrĩirwo thingu na tũkĩehererio ũndũire witũ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ici cũkũra, tondũ mũndũ nĩarenda gũthiĩ gũciara na ndekũhota kũrera, na angĩ ti kũremwo nĩ kũrera, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa menake nyũmba ndangĩenda kũigua ena ũngĩ. Ũguo athuri mangĩtĩkĩrio mahikie atumia erĩ atatũ, nĩ maũndũ marĩa mekuo na mabundisho marĩa mekuo, cũkũra nĩ ciathira, tondũ mũndũ ekũgĩra karĩa gake ateire hana. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, wacira atĩ mũndũ ataneka igongona ta rĩu rĩa nduithanio, tondũ single mother nĩ aingĩ. Single mother ũkaigua mũndũ aciarire na mũndũ wĩna mũthuri ũyũ ũngĩ, nake aciarire na mũndũ agĩthiĩ akĩhikania ũguo, na athuri amwe nĩ matũraga mathaithanaga ũyũ acoke agakĩrega ĩ, tondũ atĩ nĩ ahikani. Na single mother nao nĩ marutaga wĩra, mũndũ akĩna indo ciake nĩ eyetheire. So akagĩa kaũndũ ga kũhũthania na kaũndũ ga kwaga kũhe mũndũrũme ũcio chance, in the sense that ndwenda gũtuĩka irebe rĩa kerĩ. Na ũndũire ũyũ tũraria ũhoro waguo ndũrĩ naguo. Ũguo mũndũ ataneka igongona njenga no nginya amenye implication ya igongona rĩu. Na number 2, mũndũ akorwo ataũkĩirwo wega akamba akoria ciũria mbere, tondũ kĩrĩa kĩgiĩte andũ aitũ njenga gĩkũyũ-inĩ gĩkĩ, ndigũkũhenia, nĩ andũ gwĩka magongona magacokaga kwĩyũria ciũria thutha. Mũndũ ataneka igongona nĩ ambe orie consequences, ambe orie kĩũria gĩothe kĩrĩa nakĩo nĩgetha igongona rĩu rĩcoke rĩkwo. Ĩni. Hey, gũkũ gũkũ no tuthiĩte. Tacokerio ũyũ: mimi ni single father, niko na a boy, tulizaa na Mkisii, tuliachana 10 years ago. Kahĩ gaka gakahoya ũirua. We aciarĩte na gĩthiĩ? Aciarĩte na mũirĩtu kana mũtumia mũgĩthii. Agĩthiĩ kwa gĩkoma. Magĩtigana. Magĩtigana. No agĩtigwo na mwana. Kahĩ rĩu gatikĩrĩ na mĩaka 10, tondũ akiuga nĩ 10 years ago. Akoria atĩrĩrĩ, tondũ kĩhoyaga mama we, Mama, no nĩ mũgĩthiĩ rĩ, no ũrĩa mũgĩthii ndeto rĩ, icio matiũĩ rĩ. Kahĩ gaka gagathiĩ kũ? Rĩu rĩ, nĩ wega mũndũ kũmenya atĩ mũndũ wothe ũgũranaga kũraihu, ti kũraihu, nja wa kwao wa gĩkũyũ-inĩ, tugaga nĩ mũndũ wĩ indo, tondũ atigĩte airĩtu aitũ athaka mũno gũkũ, agathiĩ nja. Ũguo ena indo wega, tondũ akũracia na andũ arĩa na marĩkanie marĩkania mwana ũyũ oka gũkũ, nyina oka gũkũ agũka na ũgĩthiĩ wake. Oka agĩciarĩra mwana ũyũ, agĩra gũkũ rĩ, mwana ũyũ no tũrenda ahoe irua. Mwana ũyũ tũgũcoka tũkuoya nyina oro ũyũ tũmũtware kwa mũthuri ũngĩ rĩu witũ mũgĩkũyũ, amũciare na mbũri, ambe aciare mwana ũyũ na mbũri, mũtumia ũyũ na mbũri. Mũtumia ũyũ na mbũri. Amũciara na mbũri rĩ, atuĩke mwana wake. Ũguo ciana ciake rĩ, cigũtuĩka sister ya mũtumia ũyũ. Koguo mwana ũyũ no arĩona gwa gũkĩhoya irua, tondũ nĩ kũrutĩtwo igongona akũrĩkania na kũrĩa no kĩarĩkania na mwana ũyũ ũngĩ wa gĩkũyũ-inĩ, nĩgetha mwana ũyũ agĩe na ũithe, agĩe na ũmama, tondũ rĩu mama ndangĩhota gũkĩhoya gĩthii na matiĩkaga ũguo. No ũyũ nĩ wakĩigua nĩ matiganire. Gũtigana nĩguo ndĩrenda kwamba kũmaka atĩrĩrĩ, magĩtiganĩte rĩ, angĩkorwo ti gũkua akuĩte rĩ, akorwo nĩ amũracĩirie rĩ, nĩ mũka, akorwo nĩ amũracĩirie nĩ mũka, akorwo ndamũracĩirie etĩkĩre athiĩ arĩkie rũracio rũu. Angĩremwo gĩkũyũ gĩtikaraga na kĩndũ gĩa kũheo kĩgiĩ mũtumia. Nĩ either mwana ũyũ mũtumia nĩ ũmaraya athiĩte kana ũcangiri, nĩ arĩcoka akorwo nĩ amũracĩirie. Akorwo nĩ akĩrega biũ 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 rĩ, mwana ũyũ gũkũ kwao no akabatara gwĩciarwo na mbũri, aneanwo mũhĩrĩga-inĩ ũngĩ aciarwo na mbũri, nĩgetha mwana ũyũ ahote kũracĩria, agĩe na kwa kũhoya irua na agĩe na nyina ũngĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ ũrĩa nĩ ora athiĩ na kũrĩa na rĩngĩ ahika, tondũ no gũkorwo kwao matimakaga, na rĩngĩ ahika na kuoya rũracio rũngĩ, mwana ũyũ nake ndarenda kũmũra. Akorwo ndarenda kũmũte, no kũgĩra igongona rĩngĩ, mwana ũyũ aciarwo gũkũ gwitũ na mbũri, nĩgetha mwana ũyũ atuĩke witũ, tondũ na ithuĩ twaikara nake mwana ũyũ no ariumagario nĩ maithe maitũ akĩũragio nĩkĩ wĩkaga gũkũ kwene ndũcoke gĩthii kwanyu. Koguo mwana ũyũ no nginya amenye ũrĩa kwĩhanda gũkũ, na kwĩhanda akũhandwo na igongona nĩgetha akindĩrĩke mũhĩrĩga-inĩ witũ. Mwana ũyũ nĩ agũciarwo, mwana ũyũ nĩ kũgĩa na ũmama ũngĩ wa handũ hangĩ, o ta ũrĩa tugaga ũngĩrogota cũkũra na nĩ mũirĩtu, ndũngĩikara nake bure, no nginya arĩciarwo na mbũri nĩgetha etĩkĩrĩke mũciĩ-inĩ ũyũ. Na nĩ wega o igongona rĩkĩrutwo harĩ andũ watema hega mũno karanja woiga atĩrĩrĩ, mũndũ agĩtua itua rĩa gwĩka igongona rĩothe akamba agathererwo nĩ meciria na akahoya kĩrĩra na akamenya nĩ kĩareka. Tareke ngwetere o hau, ũngĩweka ningĩ igongona ta rĩu ũkũgwetete mbere atĩ rĩa gũtuithania mwana na arĩa nĩũĩ nĩ hahũthĩka mbũri, nĩũĩ nĩ hahũthĩka muoyo wa kĩndũ, nĩũĩ nĩ haitĩka thakame, muoyo ũcio kũrĩa ũthire rĩ, ũthire kuga niĩ ndoka nĩgetha nduithanie aya. Mũngĩka mũgarũ ũguo mũroigĩte, ningĩ ũraugĩte nĩ ciatuithanio na arĩa, icoke ningĩ ituĩke itinatuithanio gũkũ, ningĩ muoyo wa mbũri ĩno noguo ũkoraga ciana ici, tondũ ũkoria atĩrĩrĩ, nĩ gũciarwo mwana ũyũ aciaragwo gũkũ, ningĩ nĩ mwariganĩrwo nĩ kwarĩ igongona rĩaitĩkire tĩri-inĩ, muoya ningĩ mwanjia gwĩciria no cia kũrĩa mbũri ĩno na muoyo wayo. Ũkoria maithe maitũ ndakĩũragagĩrwo kĩ, reke tũkĩmũgĩre nĩgetha rĩu gũikare gũtakĩrĩ kĩndũ, rĩu gũikare gwĩ gũtheru, atĩ we kiugo kũhenanagia nakĩo kĩage, tondũ thakame yumaga thakame ĩrĩa ĩngĩ na ĩndimanaga ĩrĩa ĩngĩ. Angĩkorwo nĩ mũhĩtwa weka wa thakame na wage kũũtũria ũtũre, tugaga mũtumia mũrengere kĩanda ndakaingatwo, nĩgetha atũre gũkũ, tondũ wa kĩanda kĩu kĩarengwo na thakame na nongorio icio. Ũngĩmũingata, mbũri ĩno nĩyo ĩkamũraga. Kana yũrage we wamũingata. Hei ndagĩka ĩmwe tũikĩrie tũhe ũndũ nyingĩ ndanjia gwĩciria na no tũgũka twarĩrĩrie. Nĩ twaria cia mwana ũyũ na twauga no nginyagia mwana ũyũ akĩgũrwo na kana aciarwo na mbũri. Then twĩna aingĩ mũno gĩkũyũ-inĩ, aingĩ mũno gĩkũyũ-inĩ mareka kĩndũ gĩgwĩtwo adoption. Adoption. O kuoya tu na kũikara nake. Agoka koya mwana karehe mũciĩ akaiga mwana ũyũ, aciari magakĩrera mwana akaigana. Matarĩ magongona mamwĩkĩire. Ũgacoka ũkaigua ũyũ nendie mũgũnda wao wothe ũrathira. Kana atũire gũkũ amateng'eragia na banga. Nĩ arĩa matema. Tareke twacokereria. Na harĩ mũndũ wahũra thimũ hanjenga auga aneo kĩhĩ kĩu, nĩ tũkũmũhũrĩra thimũ twathiĩ mburĩki. Tondũ auga aneo kĩhĩ kĩu, ndĩrona nyandĩkĩra message akauga arĩ na nyukĩte gũgĩkonyo, auga ndũmĩra namba ĩyo, ndũmĩra mwana ũcio ndĩmũruithie. Tũkwamba gũkonibamu mbere ya kũheana ũndũ ũcio kũrĩ mwene. Sawa, haya katũikĩrie. Namba ĩno mũhũre. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha, mũrĩega my sister, no tũrĩcoka harĩa cia adoption, nĩ tũkũrĩkia nacio. No nĩ ciũria ciũkaga. Mũrĩega, my sister okire kũhoya irua, ngĩamba kũmwĩra twarie tũiguane, but akĩrakara agĩthiĩ kwĩ baba, akĩrwo ahoe my step brother, of which I'm her only blood brother. Is it correct? Njĩtagwo Elijah. Rĩu nĩwona, nĩguo tũrauga na nĩ tũgũcokera nginya hĩndĩ ĩrĩa gĩkũyũ gitũ gĩkaigua njenga. Tugire irathimo ici nĩ irĩ na njĩra, ĩtiguo? Na rĩu rĩ, njĩra ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, tiga rĩu nĩ harĩa ũtangĩmenya magire kũiguana nĩkĩ. Mũndũ ũrĩa wĩna kĩrathimo gĩa kahĩĩ kau ka mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ ũrĩa maciaranĩirwo nake. Tondũ step brother njenga nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga twethe mama rĩ, nĩ tondũ nĩwe wĩna thakame ya mami. Rũrĩra rũrĩa. Ĩĩ, my sister rĩ, egũka kũhoya brother, kana ka my sister rĩ, gokaga kũhoya my brother irua, tondũ brother yakwa rĩ na my sister rĩ, moimĩte kwĩ maitũ. Twĩ hamwe. Ũguo thakame ĩno ya maitũ rĩ, nĩyo tũrorete. Step brother rĩ, ena thakame ya nyina ũngĩ. Ũguo brother ũcio ũyũ athire kũhoya irua rĩ, matiumĩte nda ĩmwe na nyina ũyũ. Nyina wa kana gaka athiĩ kũhoya irua gwĩ step brother. Step brother ũyũ rĩ, ti a nyina ũmwe nake. Ũguo kahĩ gaka rĩ, brother ĩno ndĩrĩ na thakame tũngĩtua. Na Gĩkũyũ ũguo nĩguo kiugaga. Matirĩ na thakame ĩmwe. Tondũ ndũĩ ithe wa mwana rĩ, ũrĩa ũmenyaga nũ? Nĩ mũtumia. Mũtumia. Gĩkũyũ gĩtiekaga gambling. Step brother no akorwo na ti wa mũthuri ũyũ rĩu. Ĩ nyina akorwo nĩwe ũrĩa ekire. Ũkorwo brother ũcio ndarĩ na thakame rĩu biũ ya kahĩ gaka. Nĩkĩo Gĩkũyũ gĩtaugaga ũthiĩ ũkahoe brother ya thoguo irua, kana mwana wa brother ya thoguo irua. Gĩkũyũ kĩu ũthiĩ ũhoe mama, tondũ gĩcua thakame ĩrĩa kahĩ gaka gathiĩ gũita harĩa itĩri nĩ ĩrĩa yaitirwo nĩ nyina, na tũgwetha mũthuri ũrĩa kana mwanake ũrĩa wĩna thakame the same na ya nyina. Na ũrĩa twĩcua nĩ ũrĩa mena maitũ ũmwe, maitũ ma atĩ itũ. Mama maitũ. Ũguo rĩ, niĩ na brother yakwa twĩtaga mami maitũ, tondũ nĩ tũĩ ĩno nĩyo maitũ, hau nĩho twoimire. Twĩ hamwe. No baba witũ rĩ, tũmwĩtaga baba, no niĩ no ngorwo baba wakwa nĩ tofauti, kana ũrĩa wanjĩrire nĩ tofauti njenga na ũrĩa waciarire my brother. So hau noho tũgũcoka hau hakuga atĩ ndamwĩrire twarie tũiguane, akĩrakara, baba nake akĩmũtũma gwĩ step brother. Mũthuri ũcio eka ũguo nĩkĩ? Agagũikaria ciana icio thĩ nĩkĩ? Ĩ nake ũyũ wamba kwamba kũrega kũhe kĩhĩ gĩkĩ irua, amu era nyina mbaũke tũiguane na we na kĩhĩ gĩkĩ tio mena ngũĩ. Nĩguo nĩũĩ rĩu aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩwaigua kwanja nyita wega point ĩno haha. Era nyina atĩrĩ, amba ũke tũiguane. No korwo mama ũyũ rĩ, tondũ nĩ aramenya nĩ kĩrathimo enda kũhe kĩra kĩhĩ gĩkĩ rĩ, hena kaũndũ arenda mambe marũnge na nyina. No korwo matiguanaga. Agĩkarathima. Agĩkarathima mwana ũyũ rĩ, amũtihĩre mũratina ũguo rĩ, nĩgetha kĩrathimo kĩu gĩkinyanĩre rĩ, ũka mwarĩ wa maitũ tũikare thĩ twaranĩrie, wananuma. Twĩ hamwe? Wananjĩka ũũ. Ũka twaranĩrie. Rĩu ithe ũyũ handũ ha gũtũma mwarĩ wa nyina ũyũ kwĩ step brother rĩ, ithe nĩwe ũngĩetire ciana acikarie thĩ orie mũrũwe, nĩũrokire kwĩhoya irua rĩ, kũhana atĩa? Mũrũwe akiuge kĩrĩa kĩngĩtũma ambere mwarĩ wa nyina oke maranĩrie, ona okorwo no kaũndũ kanini. Tondũ Njenga ĩkorwo niĩ mwarĩ wa maitũ nĩ aranjĩta ngui rĩ, na akanuma rĩ, na nenda ndĩmũrathimĩre kĩhĩĩ ndĩkĩhe irua rĩ, githĩ ndigũkĩmwĩta twambe tũiguithanĩrie haha? Twambe Ĩĩ, my sister nĩ wanumire, na rĩu tondũ nĩ wanumire rĩ, ngoro yakwa ti ngenu, na ngoro yakwa ĩtarĩ ngenu rĩ, ndingĩrathima thakame yaku. Ũka tu. No andũ nao nĩ mareka ũguo ĩ. Makahĩmbĩria thiaka na mĩguĩ. Mũtumia rĩ ena raini yake ya ndeto ciao na mũrũ wa nyina ũyũ. Kĩhĩĩ nakĩo gĩakinya kũrua rĩ, gĩtibatiĩ ona kwamba kũmenya aya nĩ mamenanĩte. Kĩhĩĩ nĩkĩo kĩngĩkũrire gĩthiĩ gĩkahoe irua tondũ nĩkĩo gĩgũthiaga. Na gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩĩ kĩngĩthire kũrĩa kũhoya irua, mama ũrĩa nake tondũ nĩoĩ cia andũ agima itingĩheo mwana rĩ, mama ũrĩa nake ndangĩcokithirie mwana. Nĩ angĩmũrathimire na amwĩre na ũthiĩ wĩra maitũ guo ndĩrenda kũmuona. Rĩu haha kĩrĩa ndĩrauga ũhoro wa kũhĩmbĩria thiaka na mĩguĩ rĩ, nĩ tondũ nĩwaigua kĩhĩĩ nĩkĩo gĩgũthiaga kũhoya irua. Rĩu makĩrũrũnganĩte na nyina ĩ, atĩ tuoka ũtũhere kĩrathimo mwana ũrĩkũ. Kĩhĩĩ gĩtaragwo nĩ kĩgima, nĩ kĩnene, gĩthiĩ gĩkehoere Thiĩ irua. kwĩ mama guo. Ũguo ona mũkururania ũyũ wa nyina na kĩhĩĩ rĩ, noguo ũratũma cira Uma ona maũndũ. Noguo ũratũma cira ũingĩhe, tondũ kĩngĩthire giki niĩ ndoka gũkũ ĩ kũhoya mama, ndoka ĩ nĩgetha ngĩkũhoe, nĩ nginyĩte hana ĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrua ĩ kũhana. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ na mũtwe mwega ũngĩra mwana thiĩ wĩre Amba wĩre nyũkwa oke. Amba ũinũke ũrĩa ũtarĩ mũrathime ĩ, wĩre maitũ guo ndamwĩra oke akarue, tondũ nake mama nĩ mũndũ gũkũ arĩ o mũgĩ, amenye atĩ ndeto cia ũrĩa mahananĩte na nyina rĩ, ona mwana ũyũ ndoĩ. Rĩu nĩ kuonania ona nyina atũraga eraga mwana atĩrĩ, taĩ tũthiĩ ngũtware ndiĩ kana nĩ ũkũheo. Rĩu koguo akamba agaspoil mwana kĩongo Already. Already. Koguo mathiĩ kũrora nĩ ta kũgeria. Nake mama ona nake nĩ anyitire tofauti yao, akĩanjia nginya kwĩra ithe atĩ niĩ na ndĩrona gũkagĩa ta ithe na nyina makĩiga ithe mamawe kando ĩ, nake agĩikara kando ithe mamawe amerorere ũguo. Rĩu ũguo tiguo kwagĩrĩire. We mama, thondekai tofauti yanyu na nyina, no ũkoragwo ũkĩmenya haro ya mwana ndĩkaingĩrio aciari. Aciari mambe nĩ marĩcira hĩndĩ yao. Mũrimũ ũyũ, mũgogo ũyũ woka mbere itũ rĩ, twambe tuoyanĩre wehere bara ĩ, tũcoke tofauti itũ nawe rĩ tũrĩmĩthondekaga, no ndũngĩamba gũtĩria mũno. Na nĩkĩo mwana eragwo atĩ mũihwa ndaimagwo rũnyeni. Ũguo mwana oka, tondũ rũũ nĩ rũnyeni mwana akwendaga, na nĩruo mũihwa ataraimana. Mwana oka ahiũhĩte uga mama ngwendaga ona rũnyeni rũrĩa rũretwo rũnyeni rĩ, nĩ ruo aroka gũkũhoya kĩrathimo gĩkĩ, amba ũmũhe, tondũ mwana ndaimagwo rũnyeni. Athiĩ ũmwĩre na wĩre maitũ kũrĩa ndĩrakwenda ũguo, wambe ũhingie. Onake mama hau no athire. Tondũ nĩho ndĩroria. Mama nake no athire ũndũ ũngĩ, tondũ angĩambire kwĩra mwana nĩguo ĩĩ nĩweka wega, ũtũraga gũkũ ĩĩ, andũ anyu no wega ĩĩ, niĩ ngũkũrathima, thiĩ ũhone, tondũ mũihaguo mwana ndaimagwo rũnyeni, nĩkĩo ndakũhe rũnyeni, thiĩ ũrue, na wakĩrua no tũgakĩonana. No wainũka kwanyu rĩ, ũthiĩ wĩre mama maitũ guo nĩ ndĩrenda kũmuona, harĩ kaũndũ ndĩrenda twarie nake. Rĩu nginya no igua kũracirwo mwana arĩ o haha na ithe arĩ o haha, nginya ithe nĩ aramenya atĩ gĩtigane na ũcio, thiĩ ũheo nĩ ng'ania. Nona rĩu nginya mbara yaingĩrĩra gukawe. Gukawe. Na haha tiga mataratwĩra rĩ, no hacokanĩrie gĩikare ona Hena ũka kaũndũ. thiĩ kwa ng'ania ĩtondũ nake ithe nake no igua nake nĩ aingĩrĩire. Guka wa mwana nĩ ambe ahorere, onake atigage kwaria ndeto cia irua rĩrahoyanwo nĩ mwana, tondũ rĩkĩhoyanwo tiwe ũrahoywo, rĩrahoywo mwana. We nĩ ahoete kana akahoywo. We nĩ ahoete kana akahoywo, nĩ atigane na ndeto ici ciario naye. Nake mwana athiĩ kũhoya irua nĩ atiga gũtwarwo nĩ nyina atĩ tuokai, amenya ũyũ nĩ arakĩrua, ona nĩ nyina ũroiga tuokai, nĩ amenya ũyũ nĩ arakĩ, nĩkĩ ũramugĩra nĩ athiĩ atondoire ũguo atoĩ nĩ aheo kĩrĩra nĩ ithe ũrĩa gũthiĩ gũkora mamawe amwĩre niĩ mama ndoka nĩ ithe ũkoretwo amwĩrĩte. Nyina nĩ matige kũnyita mwana ũrĩa mauga, "Ng'ania ũtũraga o gũkũ ĩ taria no ũyũ nĩwe ũkĩte kwarĩria na ũkwĩra ũrĩa arenda." Rĩu ona nĩwe ũramugĩra nduge ũrenda kũrua, rĩu wanjirie nginya kũhoya irua ta ũrarua, which is wrong. Mwana nĩ arekwo etware tondũ nĩ kũrera- Na ona hau niho ngwendaga kuga tutanahutia hau ha adoption. Njenga. Okay, basically niĩ ndenjera kĩrĩra gĩkĩ tondũ kĩrĩ mwenjeri wakĩo, gũtirĩ kĩndũ gĩatigithũkanagia mũndũ na mũrũ wa nyina kana na mwarĩ wa nyina. Gĩkũyũ ũguo nĩguo endete, ona nĩkĩo akaga nyũmba toguo nĩ hĩndĩ ĩyo maikaraga community. Ũguo nĩguo mũgĩkũyũ aikaraga, nĩ ka community atĩ gatiganagĩe kĩndũ gĩgũtigithũkania mũndũ na mũrũ wanyi Na mũrũ wa nyina. Mũndũ na mwarĩ wanyi na mwarĩ wa nyina. Ũguo rĩ, Njenga, tiga nĩ haha rĩu twairigũrĩirwo na nĩho njokaga, nĩho twairigũrĩirwo biũ. Family unit ĩgĩthira. Njenga, nĩ kũrĩ ariũ na ariũ a nyina maikaraga mĩaka na mĩaka matarĩ monana. Mwanyita we mũciari wĩ muoyo ũratwĩrorera, menya kũnyitithania ciana, tondũ mũthuri ũcio nĩ oĩ biũ hena thĩna wa mũirĩtu wake na mũrũwe. Nĩ oĩ, no nĩ aigino atũmana gwĩ step brother. Nĩ hau nĩho nongoreirie, Njenga. Ciana nĩ tofauti na ikũraga tofauti na ina mena iheo tofauti, yeah? Mena ũhoti tofauti, no wĩ mũciari rĩ, ndũkĩmarehe hamwe mũtithĩnje mbũri mũrĩanĩre, mwendane, tondũ mũndũ augaga ta rĩu niĩ, Njenga, ona ingĩgwa haha studio, mũndũ wa mbere gũka gũkũ nĩ andũ aitũ. Twĩ hamwe, acio nĩ magoka gũkũ mateng'erete. Mũtumia wakwa, andũ aitũ, ngiuga andũ aitũ, ũhoro wa mũtumia wakwa na andũ aitũ mangĩũka haha, mangĩũka haha kamũira inyuĩ mugĩte anga ciathiĩ ciaikũrũkire kũu. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩ mũciari, we wona hena kaũndũ ge gatagatĩ ga ciana ciaku kuma o tene, ambĩrĩria gũthondeka, ambĩrĩria gũtua matua. Nyita mũthĩgi waku wĩ ta mũciari, ensure ciana ciaku ciothe nĩ iraiguana. Na nĩkĩo ũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, twendane ta ciana cia nyina ũyũ. Cia nyina. Nyina ũmwe. Niĩ ngoro yakwa ndaigua gũkorwo ĩna kĩũndũ kĩranjĩra atĩ ndingĩaria na my sister gũtangĩkorwo kwĩna kĩndũ o kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kwenjerwo nĩ mũciari ũcio. Ona mũciari angĩkorwo na mwana wake amuoera banga, nĩ eyũrie kĩũria, kũndũ kũu gwĩ kĩrumi, kũndũ kũu kwĩ mũgambo, rĩtwa rĩu rĩikaire atĩa? Twĩ hamwe? Tondũ ũngĩona mwana ũroera nyina kana ithe banga, hena kĩho, kĩndũ kĩho. Maũndũ macio nĩmo tũraigua na nĩmo mekuo. Nekuo. Andũ nĩ mahutatanĩire, Njenga, atĩ we ndũngĩaria na brother yaku, ndũngĩaria na sister yaku, na mamu wanyu nĩ oĩ na agakira. Apana, aciari nĩ moĩ ihinda rĩu ũgaikaria ciana ciaku thĩ hau, ũgacira ona ingĩkua rĩ, no mũke haha mũrĩanĩre. Rĩrĩa ngakua, rĩanĩrai rĩu ndĩ muoyo. Na aka make sure okorwo ng'ania matiguana na ng'ania, akameta makaria nĩkĩ kĩu kĩratũma matikaiguane, tondũ family unit ĩno tũraria ũhoro wayo ĩngĩnyitana, ona kĩrĩro kanitha-inĩ nĩ gĩgũthira. Yes, santi, santi. Yes. Rero nĩ mathaa mathiĩte mũno o hingo twanjia. Noyo akauga, Wanjiru Maina, "Hi Mike, please ask about adopted children. Do they also need to go through magongona maya?" Ke twanjie nayo, muthuri ti wa cira. Kuga ĩ. Ciana nĩ ciũkire mũciĩ ũyũ, nĩ gũkirwo mũtumia na mũthuri matinakĩhota gũkĩkorwo gũkĩgĩa ciana, kana mũtumia ndanahika ya Nĩguo. Mũtumia ndanahika, ona atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ndingũikara ũũ, athiĩ agĩra ciana. Na ikĩrĩ kuo. Na ikĩrĩ kuo, okaiga ciana ha. Haha. Nĩ magongona marĩkũ ma kũrutwo ma ciana ici cia adoptwo, ciarehwo? Reke tũke igongona rĩa mbere rĩ, igongona rĩa mbere korwo nĩ gũciara aciarire na mwĩrĩ wake rĩ, angĩitire thakame na ite maĩ nĩgetha mwana ume. Rĩu nĩ igongona rĩa iciarĩro, na gũkĩgĩa maũndũ marĩa magũgĩkwo ma kũrĩanĩra harĩa kuma marigũ na kĩ. Ũyũ nake wacoka agĩre mũgima na kũrĩa rĩ, ti wao na gũtirĩ thakame ĩitĩtwo gũkũ agĩciarwo. Neke tũmũrongorerie ngoima ĩkue, ĩite thakame, ĩhane o ta ĩrĩa ya iciarĩro rĩa mũtumia, ĩite thakame gũkũ, mwana ũyũ atuĩke atĩ mwana ũyũ nĩ atuithanio na kũrĩa aciarĩtwo. Hacoke hagĩ igongona rĩngĩ rĩa gũciara mwana ũyũ, nĩgetha rĩrongorerie atĩ rĩrĩa rĩa mbere rĩcoke rĩeherie mwana ũrĩa wamaciarĩte. Koguo magongona maya moka maingĩra merĩ, sorry. Makũingĩra merĩ. No gũthoma ndĩrathoma tũrĩ o harĩa university. Nĩguo. Koguo mwana ũyũ arehwo, kwamba kwaga igongona rĩa kũmũtuithania rĩa kũmũtuithania na kũrĩa umĩte. Na kũrĩa umĩte. Ngomi cia kwao. Maũndũ ma kwao na mũhĩrĩga wao na kabira yao nakĩ, ambe atigwo atarĩ mũhĩrĩga. Hĩndĩ ĩyo gũcoke kũgĩe igongona rĩa mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ Gĩkũyũ gĩtikĩrutaga magongona merĩ mũthenya ũmwe. Kũrutwo igongona rĩa gũciara mwana ũyũ na kũingĩria mwana ũyũ mũhĩrĩga-inĩ. Ũguo mwana ũyũ agũkorwo agĩtarwo ta mwana ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ hagĩire thakame itirwo haha na nĩ hagĩire maĩ. Na nĩguo ndakuga, ũngĩkĩra maĩ, ũngĩkĩra thaburia maĩ kana mbĩcĩni, ũmĩige haha ihinda rĩigana ũna, thakame ĩyo, maĩ mokaga, maĩ mokaga igũrũ, thakame ĩgathiĩ thĩ, ĩgacoka o ta ĩrĩa ya iciarĩro, atĩ mũtumia rĩrĩa akũgĩaga mwana, na arĩa matarĩ mona makĩonaga ng'ombe ĩgĩciara, yambaga ĩgaita maĩ, ĩgacoka ĩgaita thakame. Indo icio ciothe ũngĩcirora thakame-inĩ no ikuoneka nĩcio ciuma cia iciarĩro, na nĩcio tũrenda rĩu mũtumia ũyũ nake ahane tarĩ guo gwathiĩ, nĩgetha kũgĩe na igongona rĩrĩa rĩkũgongonwo nĩ mũgongoni, tondũ na handũ hau no harĩ harũkanio gwaro. Rĩu nĩ atĩ nĩ maharũkana, mwana ũyũ nĩ aciarwo mũciĩ ũyũ. Koguo mwana ũyũ agũtarwo o ta ũrĩa ũciarĩtwo na mũthimo wake. Ũigua mũthuri akiuga, "Niĩ ciana ici nĩ ciaciarĩtwo na mĩthimo ĩno yakwa." Koguo nĩ kuonania mwana ũyũ aciarĩtwo na mbũri ahana o ta mwana ũciarĩtwo na mũthimo, na mwana ũyũ ndagĩrĩire gũtarwo arĩ wa kando rĩngĩ, tondũ nĩ mũrutĩre magongona. Igongona nĩrĩo rĩtũragia mũndũ, nĩrĩo rĩharũkagia mũndũ, na rĩu nĩrĩo rĩririkanagwo. Mana kuu mbere matiririkanagwo. Harĩa ũrarutĩirwo igongona, tũthia tũrutagia hau, tũgathiĩ na mbere. Thutha ũcio ũngĩ ũtanarutĩrwo tũtitaraga hĩndĩ ĩngĩ, tondũ we ndũrĩ ũguo rĩngĩ. Ũguo magongona nĩ merĩ marutwo marĩa, kana nĩ mũtumia waiyũkia mwana, aiyũkia na ndahikĩte, mama wao arute igongona rĩu. Mwarĩ wa mũrũ wa nyina arute igongona. Arute igongona rĩu. Nĩgetha atuĩke nowe ithe wa mwana, nake nyina atuĩke nyina, tondũ mũtumia ndegĩthĩnja, mũtumia ndekĩruta igongona. Na igongona ti gũthĩnja, harĩa andũ matukanagia ndeto mũno. Gũthĩnja nĩ ũndũ ũmwe na kũruta igongona nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ. No ũthĩnje ta rĩu iria ikoragwo bucharĩ, nĩ igongona iruta kana nĩ gũthĩnjwo? Na nĩ gũthĩnjwo. Ithĩnjirwo. Icio nĩ gũthĩnjwo ithĩnjirwo, no ya mũciĩ ĩrutagwo igongona. Kĩrĩa gĩkũbataranagia mbũri-inĩ ĩyo gĩa gũciara mwana ũyũ gĩkauma hau, kĩrĩa gĩgũciaraga mwana ũyũ, gĩgũtuithanagia mwana ũyũ na mũhĩrĩga wao gĩkauma mbũri-inĩ. Koguo ti gũthĩnjwo gũgũthĩnjagwo atĩ thigũkũ andũ marĩe, nĩ igongona rĩkũrutagwo. Koguo ona ũngĩaga kũheo nyama kana ũheo, wetia kũria andũ atĩ nyama ici ikũrĩo nũ, we rĩu ũrĩ mbucarĩ. Waigua mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, "Ĩ nyama icio nacio ikũrĩo nũ?" Mũndũ ũcio ndarĩ igongona-inĩ, mũndũ ũcio e mbucarĩ. Na gũkũ ti mbucarĩ, tuma igongona-inĩ. Koguo indo icio ikũrutwo haha nĩ mama, na akorwo ti mama weka ũguo, akorwo nĩ mũndũ ũhikanĩtie makaga ciana, mũthuri ũyũ ũhikanĩtie makaga ciana nĩwe ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa ithe, tondũ ũcio agũkorwo arĩ ithe wake wa kũmũrera. Wa kũmũrera. Nũmenye rĩu ũyũ wa adoptwo rĩ, twagĩte na ka discussion kau na mũrata wakwa wĩtagwo Njoku wa Kamau. Njũĩ nĩ aratwĩrorera arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩbicoi. Kũrĩa kwa Wahagacũi. Ĩĩ, nĩ kwa Wahagacũi. Na Kĩbicoi no kũrĩ andũ aitũ. Anjirũ a mbarĩ ya Thirũ. Ĩĩ, kũrĩa mamĩmĩte rĩ, kũrĩ na andũ aitũ me kũrĩa. Kĩbicoi ona tũtikĩrĩ mũciĩ gwitũ kũu, tũtigĩthiaga mũno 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 kwa mũthuri wĩtagwo Gĩthuka. Gĩthuka. Ĩni. Ah, ah, kwa mbũrũ wao ime na no kũu. Ũgwetete Gĩthuka rĩ, ndanagweterwo nĩ kanda twĩtaga Kamau, mwĩtaga Kamau wa Mwangi wa Kĩmakũ. Nĩ anjĩraga he mwarimũ ndiũĩ ketagwo Mrs Gĩthuka. Mrs Gĩthuka rĩu Mrs. katarĩ we Gĩthuka. tũraria ũhoro wake. Rĩu nĩ anjĩraga na nĩ arerorera. Ĩĩ, rĩu angĩkorwo Mrs Gĩthuka nĩ arerorera rĩ, Ĩni. he mwanake tũmwĩtaga Kamau, etagwo Simon Kamau, etagwo Simon Kamau Mwangi, no rĩu kũrĩa Marũrũ tũkĩmwĩtaga wa Kĩmakũ. Nĩ mũrata wakwa mũno. Rĩu Mrs Gĩthuka rĩ, ah, icio nĩ tũgũciaria. Mrs Gĩthuka nĩ wakĩigua, nĩ wakĩmenyekana mũno mũno Ĩĩ, mũno. ngwĩciria nĩ student, mũrĩ students cia Mrs Gĩthuka mũrĩ erĩ kana ũndũ ta ũcio. Rĩu nĩho ngugaga mwana ũyũ wa adoption rĩ, atuĩka part of the family, na atuĩka part of the family, one, aheagwo nginya rĩtwa twĩ hamwe rĩa gũu kuu. Nĩ kuga atĩrĩ, ndũngĩ adopt mwana ta rĩu no adopt, no ũkorwo wĩna mũndũ nene adopt kairĩtu, nĩwanyita? Kana cousins ciĩ ciana ũhikie rĩu gaka ĩ tondũ ti gaku gũciara. Eh, eh, he mũgiro mũru biũ. Ona gĩkũyũ rĩrĩa andũ mathiaga mataha, ndũngĩatahire mũndũ na ũke ũmũgũre, atĩ uge nĩ wetahĩra mũtumia. Ah, ndũngĩetahĩire mũtumia. Aca, ndũngĩatahire na kũu ũke atĩ na ũhikie. Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ na mũhingo ũcio biũ. So onawe ndũngĩ adopt ũcoke ũgatua mũndũ ũrĩa wa adopt mũka, kana ciana ciaku imũtue mũka, kana andũ anyu mamũtue mũka. Ahana mwana waku biũ. No agũrirwo nĩ angĩ. Ĩ, mũirĩtu kana kahĩ no wendirie rĩu, nwanyita, kana ũgũranĩre othe wa adopt kahĩ kana wa adopt mũirĩtu. So adoption nĩ ĩrorwo ĩta njiarano, tondũ njiarano nĩ igĩrĩ gĩkũyũ-inĩ: njiarano ya thakame. Kana ya kwerũ na njiarano ya ngoima kana mbũri. Ũguo njenga nĩ ĩkorwo ĩ njiarano ya biũ. Ũguo mũndũ ndagecirie atĩ adoption nĩ kaũndũ, nĩ magongona macio marekwo rĩ, nĩ binding, nĩguo tugaga na gĩthũngũ gĩkĩ kĩa lawyers. It is binding. Igongona rĩu nĩ rĩa bind. We waciara mwana ũcio nĩ wamũciara, ndũrĩ hĩndĩ ũgakinya nĩ rĩa handũ muohithania. Ndũrĩ hĩndĩ ũgakinya handũ ũmũte. Nĩkĩo nĩkĩo ũreka kĩndũ gĩgwĩtwo kũmũtuithania. Ndangĩkinya handũ uge atĩ kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩanyua bangi mũno ĩ, rĩu gĩkĩ ti gĩakwa, nĩ ndatee. Twĩ hamwe? Tondũ na korwo mwana nĩ aikagio na aikagio na kĩano, no rĩu ũcio ũkũmũhe chance o ta ũrĩa ũngĩhe mwana waku chance, onokorwo ndwamũciarire na njĩra ya ũrĩrĩ, wakĩmũciarire na mbũri, nĩ mwana waku mwĩna mũtumia waku na nĩ wanyu. So mũndũ ũrogotaga, nĩ kũrĩ ona andũ marogotaga ciana njenga. Kaigua mũndũ athire handũ thibitarĩ akĩrogota kana agatwara borithi-inĩ rĩ, borithi gĩkiuga gũtirĩ children's home ciĩkuo. Coka nako. Agĩrwo coka nako. Rĩu kau ũracoka nako atĩ wetereire ũgageka ũgagĩgatwara handũ kana ũndũ ta ũcio rĩ, kana kau rĩu no ũtuĩke nyina kana ũtuĩke ithe. Angĩ moyaga nginya twĩkega tũkenge. He mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Narumbe Ekiru, no akĩhikĩtio nĩ mũthuri wetagwo Mwangi, nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera. Nĩ areraga ciana na ena children's home harĩa Kahawa West. Ũgĩikũrũkĩrĩra ũgĩthiĩ rĩu kiumĩra tarĩ Membley, erĩga kuoya kana kanini mũno njenga, kana kanini ngwĩciria karĩ ka mĩeri, na rĩu nĩ kahĩĩ kanene wanyita. Ĩĩ, getagwo Mose. Mũtumia ũcio arerete kana kau nginya gakinya hau. So ũcio nĩ nyina literally, na kahĩĩ kau rĩrĩa gakinya kũgũra na mũtumia, rĩrĩa gatua kũgũra mũtumia, gakatigaruta nyina ũngĩ kũndũ kũngĩ. Ũyũ. Gakauga niĩ mami witũ etagwo Mary. So ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, onake no agekĩre magongona gaciarwo na mbũri, nigetha gaciarwo na mbũri gatuĩke gake na gatuĩke ga part ya family yake. So ũguo nĩguo kũrĩ na hena handũ twarĩ njenga, nĩgetha ndĩkie point ĩyo. Ona arĩa mena children's home, gĩkũyũ piũ kiugaga ciana icio ciothe cioka children's home ciĩkĩre magongona. Ũciharũkie mũhĩrĩga-inĩ wanyu wa gĩkũyũ, tondũ rĩu wakĩrehe mwana children's home, no ngarĩ na ithe? Aca. No ngarĩ na nyina? No ithe na no nyina nĩwe. Nĩwe. Ciana icio nĩ ikũgimara, citombe, cirĩkie form 4, ciende kũhika, rũracio rũgatwarwo kũ? Nĩguo ũkareherwo. Ĩtiguo? We ithe tiguo ũgathiĩ kũmendia. Ona mangiuma children's home mathiĩ mendere na na No marĩcoka. Ithe matiga akerwo rĩu rĩ, tũrenda gũkũracĩria, auge niĩ mami ũrĩa njũĩ rĩ nĩ children's home, na onokorwo children's home ĩyo nĩ yahingirwo, ũrĩa agoka warĩ gũgwetha ũrĩa warĩ ũrĩa Ĩĩ. wanderete nĩ ũyũ. Rĩu we nawe ndũgetĩkĩre kuoya rũracio rũu rwa mũno ũcio ũrerete wa children's home ũtamwĩkĩire magongona atuĩke waku. Nĩ rũgũkũrehera mbara. Nĩ rũgũkũrehera mbara. Ta kĩhe ũhoro wa rĩrĩ tũkĩrĩkia, mwana wakũra amenya haiya, by the way, niĩ gĩkũyũ mauga ũrĩa no wakũgũrwo, which I really don't ndigua kiugo kĩu gĩ kĩega mũno. Rũthiomi rwega. Ĩĩ. Nĩ agĩkũra nĩ amenya hey, by the way, niĩ ndirĩ wa gũkũ gũciarwo, ndirĩ wa gũkũ gũciarwo, na baba na mami nĩ magĩkua. Nake angĩcoka eke atĩa enyitithanie na famĩlĩ ĩno? Gũkũ arĩ rĩ, arĩa makua na mathiĩ na Na mathiĩ. Na mathiĩ, atigwo nĩ ũyũ gũkũ. Mwana ũyũ gũkũ arĩ rĩ, arĩ o kwao, tondũ arĩ rĩ, atigĩrwo rĩngĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini, na ithe tiguo? No ndũyũ ũyũ no ithe, tondũ amwĩtaga o baba, akongerera kĩu kĩngĩ mũnini. Koguo arĩ o kwao na maũndũ mothe magũthiĩ na mbere nginya makũmwendia o ũrĩa makwagĩrĩire gũthiĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩehera. Status yake ya kũmwĩta baba mũnini ĩrũgamĩte oro ũrĩa, gwĩta nyina ũyũ maitũ mũnini ĩrũgamĩte oro ũguo. Ũguo nakorwo nĩ mwanake nĩ akahikania rĩ, ũrĩa ũkamũhe mwaki no mũtumia ũyũ, tondũ no nyina. Kĩrĩa kĩrongererwo mũnini ti mũnini, mũnyinyi, tondũ nĩ hakĩrĩ tofauti ya mũnini na mũnyinyi. Kũnyiha nĩ gũkĩnyiha kĩrĩa, no mũnyinyi nĩ kũnyiha mĩaka, nĩ kũnyiha Kwĩ mĩaka-inĩ. Baba mũnini. Na Na mũnyinyi. Kũrĩ kũnyiha gwa kamwĩrĩ na kũnyiha gwa kwa mĩaka. Koguo baba, tuga baba mũnyinyi gũkũ gũkũ aikarĩte rĩ, andũ arĩa makũmũgũranĩra nĩ makũmwenderia, nĩ makũmwendia, na gũtirĩ thĩna ũgũkorwo ho ona makĩria rũracio. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ithe o mũnini akorwo nyina nĩ akuire kũrĩa atarĩ mũgũre rĩ, ithe o mũnini no nĩ mũka wake wakuire, nĩwe ũgũthiĩ kũrĩkia rũracio rwa mũka wa mũrũ wa nyina, tondũ no mũka. Na nĩkĩo maretanaga mũiru na ũyũ, tondũ no mũka. Koguo hatirĩ thĩna ũgũkorwo ho, agũikara gũkũ na akenderio gũkũ na akagũranĩrwo gũkũ, ona rũranjo rũkarĩo no aya, tondũ ũyũ nowe ũgũthiĩ kũrĩkia harĩa hanini haratigarĩte. Akorwo gũtirakĩrĩ kũgũra kĩndũ, kũtware kĩndũ onakĩ, akũracia tarĩ na atumia erĩ, aracĩria ũyũ wake na aracĩria ũrĩa ũngĩ e mũka, no marĩgĩtongoragio no ithe wao kana methe ithe ũrĩa ũrĩke matongoragĩria. Koguo gũtirĩ handũ hakũgĩa vacuum ona hanini. Ĩĩ. Tũgĩkĩrĩkia. Tukĩrĩkia. Kiugo kĩa mũico kũrĩ aciari arĩa makĩrĩ na ciumĩri gwa kahinda gaka, gũkĩrĩ maũndũ makĩagĩrĩirwo nao gũgĩkorwo makĩũĩ Nĩguo. megiĩ ciumĩri ici. Ĩĩ, ona kĩũria kĩu nĩ ndĩrorĩtio nĩ Bishop Beatrice Mbaire wĩ kũrĩa Naikuru, na nĩ njũĩ nĩ yatwĩrorera. Acio nĩo makĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ na nĩo tũkĩũĩ no makĩaragĩria ciana na makarĩria aciari aya. Rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩ we mũciari ũratwĩrorera na nĩ wendete mũrũguo, ona airĩtu, no tũgũbanga kĩng'ũki gĩkĩ gĩathiĩ thĩ njenga kũrĩa Gĩkũyũ Academy, nĩ tũkũgĩa na kaũndũ ga kwarĩria airĩtu, no ti niĩ ngagĩtongoria. Wachira wa Kĩbũyũ ahota kũhũra rũcamio, gatongorio nĩ Nyakĩnyua. Nĩ tũgũkorwo twetha Nyakĩnyua cigano nĩgetha ona airĩtu tũtikamatige nja mũno njenga. Ona ĩkorwo rĩu he kaũndũ hihi gatekagwo rĩu gagĩkagwo tene rĩ, airĩtu aya nao maharĩrĩrio kĩhakiri nĩgetha matige kuona tũhĩĩ tũrĩa maroĩ, mone rĩu athuri na anake na mone andũ arũme. So we wĩna kaihĩĩ kana ũraruithirie mwana, menya rĩu wĩna mũndũrũme. Wĩna mũthuri, ũmenye wĩna arũme erĩ nyũmba, na we ũtarĩ na mũthuri, ũmenye rĩu wĩna mũndũ mũrũme mũciĩ, mũnyite ta mũndũ mũrũme, na no tũgũthiĩ tũkĩarangia tũkĩmũtaraga. Rĩu niĩ ngĩkiuga ũhoro, njĩtagwo Karanja wa Mwangi, nĩ ngũgwetete, na ndĩkĩrĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria na nowe Mũngeci, na gwitũ kĩhumo nĩ Rwathia, Kĩru, na ngacoka ngaciarĩrwo na ngarererwo Marũrũi. Ũngĩthiĩ Marũrũi ũrie Karanja wa Mwangi kana Karanja wa nyina wa Mĩrĩ, njenga rĩrĩa ũkagera thome wone ta wora njĩra rĩ, ũgathiĩ handũ hetagwo Marũrũi. Ĩ Marũrũi. Ĩ, stage ya Marũrũi, harĩa PCA opposite. Uge ũrenda gũtwarwo gwa Karanja wa nyina wa Mĩrĩ, ũgathiĩ kwa Maitũka. Ah, very nice. Ũguo nĩ ngenaga mũno na ngeithia eroreri a Marũrũi na andũ othe a Gĩkũyũ Academy arĩa tũkoragwo nao. Nĩ twambĩte kũrũgamia nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma COVID. Ĩ, kwambe gũtũraga gũgũikara ũguo. Niĩ mũndũ angĩenda kũnyona, nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ, no ũhũrĩre tu wĩna gĩtũmi na wĩna kĩũria kĩhũthũ. Nĩ 0721 479 310, 0721 479 310. Ũngĩenda kũnjarĩria na hihi ndũrĩ na ũhoro wa naihenya, no ũthiĩ YouTube, ũsearch Gĩkũyũ Academy. Nĩ tũrambirie channel na nĩ tũgũcoka tũikie video ingĩ nyingĩ. Njĩkĩte video inya tu, no nĩ ngũikia nyingĩ. Kana ongorwo wĩ Facebook, ũthiĩ wethe Gĩkũyũ Academy wandĩkĩte na ndemwa cia Gĩkũyũ, nĩ ngurubu harĩa twaragia kĩrĩra gĩkĩ thĩinĩ wa Facebook. Ũsearch Gĩkũyũ Academy kana ũsearch Karanja wa Mwangi into brackets Mũithĩrandũ, nĩ ũkũhota kũnyona. Rathimwo nĩ Ngai na wendwo nĩ Ngai na wenderee gũtũthikĩrĩria, tondũ kĩrĩra gĩkĩ ona ithuĩ ti ithuĩ twĩhete, nĩ Mwene Nyaga ũtũhete kanya gaka na tũkendana. Thayũ. Thayũ, thayũ. Thayũ. Thayũ, thayũ nyũmba itũ. Na niĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ihinda rĩu gakĩrĩnyaga tũhete na twahota gũgĩkĩarangia na rũrĩrĩ na twakĩaria marĩa Ngai agũkĩbangĩte tũhote kwaria. Rĩu niĩ na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga o tiga gũkenera Ngai na njuge Ngai nĩwe ũgũtũma tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na irua rĩu hau tũtigĩtie, rĩu ndauga rĩa karũgũrũ, ndauma haha niĩ nokuo ngũthiĩ. Nĩnjũĩ nĩ ngũgĩkora athuri acio na nĩ ngũiguĩte wanjĩra ndĩmageithie. Mũno, mũno. Akina Mũdavadi nĩ ngũmakora kuo na ngore awakĩonano na wakaira na arĩa angĩ magwĩtwa JJ no kuo ndĩroka, ndimareketie, no harĩa ngwambĩte gũka kũrangĩra mwena ũyũ ũngĩ. Koguo nguga mũthenya ũcio ũngĩ Ngai nĩagateithia no tũkakinyũkia nĩ tondũ wake. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga, mũtigwo thayũ. Niĩ nĩ rĩtwa rĩakwa no Wachira wa Kĩboi, na ndĩ o mũgathingia wa mbere ya cai, mũthuri wa rika rĩa Maina. Na njoke njuge nĩ nyonekaga, mũndũ wenda kũnyona, nyonekaga handũ ha gwĩtwo YouTube. Ũngĩandĩka YouTube, wandĩke Wachira wa Kĩboi, coke ũgĩ subscribe, nĩ ũrĩnyonaga kũu, na indo iria njikagia YouTube no ũgũciona cia kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũndũire. Wachira wa Kĩboi, subscribe. Kumanagia na nĩ ndĩ namba yakwa ya thimũ ĩrĩa mũndũ okaga agĩũka harĩa Plateau. Plateau nĩ harĩa bypass, oka nyũmba ĩtagwo Plateau gwa Gĩtonga, nĩ ũkũngora hau, na nĩ wega kwamba ũkĩhũra thimũ. Nĩ 0728 123 600, 0728 123. 600. Thayũ, thayũ wa Ngai Thayũ witũ. Thayũ, thayũ. Rĩa kũrĩa gwitũ, Kabete sub county narĩo, nĩ hingo ngwĩcia makaumĩra rũciũ, if I'm not wrong. Ĩ nĩ rũciũ. Mũthuri ũgwĩtwo Cuba, wĩra mwega mũno mũraruta kũrĩa na county chairman Kinyanjui Mũcai na mũndũ ũgwĩtwo county sub county secretary John Ngigĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ wĩra ũrĩa mũraruta. Ngũmũrehera mũthuri wĩtagwo Cuba. Ĩni. Mũthuri mũgũikara mũkene mũno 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 mũno. Ĩni. Gĩikaro. Gabaĩ gakũ kĩmere no ndĩgetereire. Ĩ, mbũgua. Ĩ. Mbũgua nĩ njũĩ nĩ ũranyona. Kamũtangĩũka nako karũgũrũ tũgakanyua na ningĩ kunde ho ona cia gwitũ ikaumĩra rũciũ harĩa karũgũrũ hau kamakizi. Mũtiũke nako tũgakunde rũhĩa rũhĩa hau. Asante. Mbũgua nĩ igua ũhoro ũcio nĩ njũĩ tũkwaria nĩ tũgũbanga. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Tũkinyĩrie hau. Na mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya studio A kũrĩa nake Karo Kĩnyugo akĩtwetereire nake atũtware matũra-inĩ. Karo, jambo. Wega mũno Mike, ũhoro waku? Mwega mũno. Nĩ ndĩrona uma na memo yu. Nĩguo ndacoka kuona onani. Nĩ ndona nĩ gũthomete memo ĩyo. Ĩĩ, nĩ ngũmĩthomete. No tũhana wega itiguo? Asanti mũno. Asanti sana. Nĩwe wĩkuo. Ĩĩ, nĩ niĩ ndĩkuo rĩu. Ndĩrenda nĩgetha ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri marĩa mahanĩkĩte nginyagia thaa ici matũra-inĩ. Asanti sana. Asanti na muma na show njega mũno. Thank you mũno mũno. Thank you. Aya. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkũmenyithia mwĩroreri marĩa mahanĩkĩte nginyagia ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Maũra. Twambĩrĩria kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Kĩama kĩa New Democrat nĩ kĩrarugũria rũhonge rwa kĩama kĩu thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Martin Mũnene arĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo na nĩ araranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Thuo Mathenge, na tũkũnyitanĩra nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Martin Mũnene, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ningĩenda ũtwĩre ihinda-inĩ rĩrĩ kana mĩhang'o ĩno nĩ yambĩtie gũtabanio. Nĩ ngũgũcũnga mũhera, riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra nĩ ũndũ wa mĩtambo. Reke tũthiĩ na mbere kũrĩa kaunti ya Kiambu. Kumana na kũhingwo kwa mĩhaka ya kaunti 5 nĩguo kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, ahũri biacara aingĩ makĩria arĩa marutaga wĩra wa mĩkawa na irabu nĩ marakaya nĩ ũndũ wa kũũrĩrwo nĩ umithio wao wa o mũthenya. Na rĩu tũkũnyitanĩra na Charles Gĩkunga wa Kariũki kũrĩa araranĩria na atongoria o ũndũ ũmwe na onjoria kuma kaunti ĩno, kũrĩa marahoya thirikari gũkorwo ĩkĩmarengera magoti marĩa makoretwo makĩrĩha na ningĩ marĩhi marĩa makoretwo makĩruta o mwaka. Reke tũnyitanĩra nake nĩgetha tũthikĩrĩrie mamwe ma marĩa mararĩrĩria. Kumanagia na kũhingwo gwa kaunti 5 gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gwĩthema gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, nĩ kũrĩ na mabiacara marĩa makoretwo mahotomete mũno nĩ gũkorwo indo ta mũkawa ya cienderio cia njohi oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoragwo makĩheana motungata ma kũneana indo iria ikoragwo ikĩhũthĩka magongona-inĩ matikoretwo marĩ biacara-inĩ. Nao MCA gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu marathiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria gavana James Nyoro gũkorwo akĩeheria magoti kũrĩ arĩa makoretwo makĩrĩha magoti macio oro mwaka, nao arĩa makoragwo makĩrĩha mbeca itiganĩte kũrĩ kaunti, thirikari ya kaunti, nao makorwo makĩnyihanyihĩrio mbeca icio nĩguo mahote gũkorwo makĩyũkĩria. Na to ũguo, magakorwo makiuga nĩ kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩarekereirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kĩgiĩ gũkĩria biacara, na makauga nĩ ihinda rĩrĩa rĩega makĩria gĩa kana gĩa kĩgĩna kĩu gũkorwo gĩkĩrekererio nĩguo ahũri biacara aya makorwo makĩhota gũkĩria biacara ciao wona mũrimũ ũyũ wacoka thĩ na kaunti ici ciahingũrwo. Nĩ makoretwo matekũrĩhio tondũ kĩndũ kĩrĩa kũrekĩte, andũ arĩa mena irabu marakoretwo matekũrĩhio tondũ tũtirahĩtũkĩtie alcoholic bill, na nĩ tũrahĩtũkirie mweri wa gatatũ kĩambĩrĩria nĩguo twahĩtũkirie, na koguo na governor akĩmĩsign. Nĩ ngũmenya atĩ nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ mũraririkana ũhoro ũcio na andũ othe a irabu nĩ moĩ ũguo. Nĩ twekire nginya public participation gũkũ, andũ acio magĩũka tũkĩhĩtũkia watho ũcio nĩgetha mahote gũkorwo makĩrĩha. Koguo matikoretwo atĩ makĩaga kũrĩha nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ marũgamĩirio, maragĩte gũkorwo matekũrĩha nĩ tondũ nĩ twacenjagia watho ũrĩa twahĩtũkĩtie 2018 hĩndĩ ya wathani na ũtongoria wa gavana wa Waititu. Tũkĩũcenjia, nĩ twarĩ na changes twamĩkaga. Na Na nĩkĩo twaũcenjia, governor agĩsign, marahetwo nginya 31st March makorwo marĩkĩtie kũrĩha. Na rĩu ithuĩ tũkaigua kĩrĩro kĩao, tondũ andũ acio nĩ ahinyĩrĩrĩku, kuga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Gũtirĩ mũndũ ũtaracaya o kaũndũ karĩa ekaga kanini, tondũ ona mũndũ ũcio wĩna nyũmba, arĩa akomborithĩtie nyũmba nĩ mararemwo kũmũrĩha, tondũ makĩrutaga mawĩra matiganĩte. Okorwo ta rĩu we ũhostĩte mũndũ ũkomborete kĩrabu gwaku thĩinĩ wa nyũmba yaku, onake nĩ kũremwo gũkũrĩha, kwaria ma. Koguo nĩ tũkwendwo tũconcede andũ othe, na gavana angĩrehe ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa assembly, ithuĩ nĩ tũkũwa support, but watho nĩ ũmũhete hinya mena CC finance gwĩka waiver kũringana na ũrĩa mekuona kwagĩrĩire. Ta ũguo onao arĩmi mĩgũnda-inĩ makoretwo magĩtetio kuga nĩ marabatara gũkorwo makĩheo mbegũ cia kũhanda, nĩ gũkorwo rĩrĩa mbura yaurire rĩa mbere nĩ mahandire kĩrĩa marĩ nakĩo, na koguo kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na mbegũ cia kũhanda na irio iria i mĩgũnda itikoretwo igĩka wega. Na koguo MCA aya no marathiĩ na mbere kuha thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrekererie mbegũ cia kũhanda na ihenya. Na agerie juu chini amaehererie waiver ya mbeca iria marĩhagwo, okorwo nĩ cia irabu, okorwo nĩ endia nduka, trade licensing na icio ciothe angĩmanyihĩria. At least nĩ hĩndĩ tũrarĩ na hĩndĩ ya Bathaka, na Bathaka ona ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga nĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgayana kĩrĩa wĩnakĩo na andũ arĩa nao matarĩ na ũhoti. Na rĩu haha nĩho tũrenda kũnyitanĩra na andũ aitũ, nĩ tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ agũcagũrire na agĩkũneana ũkarute wĩra, ona we hĩndĩ ĩrĩa arahinyĩrĩrĩka nĩ wagĩrĩirwo nawe nĩ gwĩcokera ta ũmũndũ, ona weheretie watho, ũhũthĩre ũmũndũ, ũgayane kĩrĩa wĩnakĩo nawe ũkamũgaĩra kĩndũ kĩnini. Rĩu kuoguo ta rĩu, for example, gũtirĩ mũndũ tarona nĩ kũraura. Gavana nĩ kuona tarona nĩ kũraura nĩgetha erwo ahe andũ seedlings cia kũhanda, mbembe cia kũhanda, na nĩ akĩgwetaga maita maingĩ rĩ, nginya thĩ TV-inĩ rĩ, kaya gakĩheana mbura yakĩa. Rĩu twĩ April, mbura nĩ ĩraura, ĩgũcoke subside yake akarehe mbembe. It will not help. Rĩu koguo mathĩna marĩa twĩ namo rĩ, na marĩa twĩrĩtwo nĩ andũ aitũ rĩ, sometimes it is genuine. We don't need to make laws atĩ nĩgetha aheane mbembe. Aca, nĩ acoke harĩa kĩondo-inĩ gĩake na gũtingĩaga mbeca. Ona Kiambu nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo consolidated fund, o ũrĩa thirikari nene nayo ĩkoragwo ĩigĩte kiwango kĩa mbeca, nĩ tondũ kĩng'ũki gĩgĩũka gũtirĩ mũndũ ũkoragwo aware atĩ ũ budget nĩ gũkagĩa na corona. He should be aware of that. Rĩu koguo mbeca iria aigagĩra, ona okorwo ekuo imwe thĩinĩ wa local revenue iria tũkorektaga, nĩ agũrĩre andũ mbembe cia kũhanda, nĩgetha tũtigarie ũhoro wa ng'aragu tũtekwĩigĩra. Mweri wa ĩnana na wa mũgwanja ũgũthondekwo na ũmũthĩ tũhanda mbembe na mboco iria tũkũhanda, angorwo nĩ ekũheana. Nĩ macio mothe gũgakĩrĩkana atĩ no nginyagia mũndũ wothe akorwo akĩmenyerera gũkorwo agĩthamba moko, gwĩkĩra mask, oro ũndũ ũmwe na kwaga gũkuhanĩrĩria, nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ndũnatamba, na nĩguo namba ya arĩa magwatĩtio mũrimũ ũyũ ĩthiĩ na mbere ĩgĩcokaga thĩ, naguo bũrũri ũhingũke, nayo biacara ĩrutĩke, nĩguo wonjoria na mũtũrĩre ũcokererie ta ũrĩa warĩ, naguo thogora wa mũtũrĩre ũtige kwambatĩra ũrĩa wambatĩrĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho, Charles Gĩkunga wa Kariũki, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũcoke kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ harĩ riboti ĩyo tũgũkoretwo twakwĩrĩra hau kabere, kũrĩa mwandĩki witũ Martin Mũnene araranĩria na mũtongoria kana mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa New Democrats. Martin Mũnene, nĩ njũĩ rĩu nĩ ũranyamũkĩra na njĩra njega. Nĩ ingĩenda ũtwĩre nĩ mĩhang'o ĩrĩkũ kĩama gĩkĩ kĩratabania ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ? Nĩ wega mũno, na nĩ toguo ũrakiuga, ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kahinda-inĩ gaka, na nĩgetha tũgĩgakorwo tũkĩaria na chairman, nĩ mũndũ andũ aingĩ moĩ gwĩtwo Thuo wa Mathenge. Ngwenda ũnjĩre, ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa New Democrats, rĩngĩ ũmũthĩ nĩkĩ mũreka kana nĩkĩ ũreka? Nĩ wega mũno, Martin. Mũthenya wa ũmũthĩ tũra launch kĩndũ gĩtagwo Nyeri County Chapter TND, TND Nyeri Chapter, nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩama gitũ nĩ gĩtuĩkĩte national. Kĩama gitũ kĩrĩ bũrũri wothe, wathiĩ Gĩthii, wathiĩ Juja, wathiĩ Eldoret, wathiĩ Ukamba, Ikamba-inĩ na kũu guothe kinya Juja na Rũriĩ ward, Nyandarua twĩna candidate, ona Bonchari Gĩthii twĩna candidate. Koguo tũrathiĩ tũkĩraunchaga kĩama gitũ in all the counties, na rĩu tũranjia mũthenya wa ũmũthĩ na Nyeri County, tondũ Nyeri County nĩkuo nĩyo nyina ya kĩama gĩa TND. Na rĩngĩ nĩ njũĩ we nĩ ũkoretwo wĩ mũteti gwa kahinda, nĩ ũrũgamĩte gĩturwa kĩa gavana matukũ mau ma kabere. Rĩngĩ wĩna na wĩna kĩama, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama, rĩngĩ wĩna matanya ma kĩndũ gĩgwĩtwo gũtacũkia makinya ma ũteti thikũ ciũkĩte? Nĩ wega mũno. Kĩama gitũ thĩinĩ wa national nĩ gĩgakorwo kĩna presidential candidate. Na ni ndĩ Thuo wa Mathenge, nĩ ngoretwo ndũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana 2013, 2017 ndarĩ kuo, rights ciakwa, democracy yakwa ĩkĩeherio, no kahinda gaka twĩna kĩama na maũndũ mothe marĩa magĩrĩire twĩ namo, na Thuo nĩwe ũkoragwo arĩ people's governor wa Nyeri County, na kahinda ga 2022 nĩ akarũgama nĩgetha andũ mamũthure othe atuĩke full governor wa Nyeri County. Nĩ wega. Na oho nĩ wagĩkorwo ũkiuga nĩ ũgakorwo ũkĩrũgama. Na rĩngĩ kĩama gĩkĩ nĩ kahinda gaka mũno mũno nĩ tũĩ maũndũ maingĩ ma ũteti nĩ mahinge nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo corona. Rĩngĩ wĩna mũtaratara ũrĩkũ wa gũkorwo rĩngĩ kĩama gĩkĩ gĩkĩneneha kana ũgĩtambia kĩama gĩkĩ gũkũ guothe bũrũri-inĩ? Nĩ wega mũno, kĩama gĩkĩ gitũ kĩrĩ na members committee, tondũ already twĩna MCA 12, nĩ tũrahotire ũmwe wa Naivasha wĩtagwo wa Nango, twĩna MP ũmwe o thĩinĩ wa county, wa National Assembly, na kĩama gitũ kĩna committee yothe thĩinĩ wa Kenya. Na kĩama gĩkĩ tũrenda gwĩka recruitment, registration of voters, of members, nĩgetha kĩama gitũ gĩgĩkinya 2022 gĩkorwo nĩkĩo kĩama kĩrĩa strong mũno thĩinĩ wa Kenya. Na rĩngĩ nĩ tũkĩrĩkĩrĩria, chairman, hena ũhoro wa ciama, nĩ kũroneka andũ marathiĩ makĩnyitanaga, kĩama gĩkĩ gĩkanyitana na kĩrĩa kĩngĩ. Rĩngĩ we nĩkĩ kĩratũma ũkorwo rĩngĩ nĩ ta kĩama ũranjia, nĩ ũkwĩyeheria kana wĩna mũtaratara kana mũbango wa rĩngĩ kũgeria kũrehe kĩama gĩkĩ kĩnyitane na ciama ingĩ mbere ya gĩthurano gĩa 2022? Mũtaratara witũ ithuĩ tũrenda gũkorwo tũkĩform thirikari thĩinĩ wa 2022, tondũ thirikari ya 22 ĩgakorwo coalition of parties, na kĩama gitũ nĩ tũtagetĩte tũrenda gũkorwo tũrĩ na minimum ya ma MP 50 thĩinĩ wa Kenya 2022, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgakorwo agĩthurwo president aingĩrĩra mũrango wa State House, nayo TND ĩingĩrĩre ndirica ya State House, tondũ ndakamĩtiga akĩform thirikari. Yes. Nĩ wega. Chairman wa kĩama gĩa TND agagĩtarĩria agakiuga atĩ o ta kĩama kana we ta mũtongoria wa kĩama marageria gwĩkĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magakorwo marĩ na gĩcunjĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgoka mwaka wa 2022. No agakiuga kuma haha nginya hĩndĩ ĩyo we nĩ aratanya gũkorwo akĩrũgama gĩturwa-inĩ kĩa gavana, na agakiuga atĩ kĩama gĩkĩ onokorwo nĩ kĩerũ nĩ gĩkoretwo na ũhoti wa gũkorwo gĩgĩcinda kana gĩgakorwo na mũndũ mbunge, gĩgakorwo na mũndũ MCAs, na agakiuga atĩ maratanya atĩ ona ithurano ici nini irekwo nĩ megũkorwo makĩiyũkia imwe, na agakiuga atĩ mwaka wa 2022 nĩ maratanya gũgakorwo na mũndũ ũgakorwo akĩgeria gũkorwo na gĩtĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa bũrũri, nĩkĩo president. No agakiuga ona makĩaga kũingĩrĩra mũrango wa State House, agakiuga ta kĩama o marebanga nĩgetha kamwanya ndirica-inĩ makahota kũingĩra. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Nĩ thengio mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, tũkehoka nĩ ũgũkorwo ũgĩtũrehera mohoro-inĩ marĩa makũrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro ma thaa ici. Niĩ ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra, ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũcemanie nawe mohoro-inĩ ma Inoro mĩaraho. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inoro TV.